ukawikara pio na ona thini wa family tugakorwo kwina casualties o ate a mama Dogi kuri muthuri tago Dogi Githuku that's my uncle ugakora maundu maria matindekererio ni maritu muno then ne ndakorwo ndiku in fact mundu gwitwo Kibaki akiingira indi kundu kuriku huko studio no how do to akumenyeire na ithu ne hinde twarikia form 4 ina rigire form 4 2001 koguo ne hinde to akumenyeire studio eno is actually this particular studio na mundu gwitwo Kibaki ingirari akorire Moi amunengera bururi uhana gitangari yes no do na thire yeah no do na thire but we were at a very in fact the wakinya hali ya zero twali negative kuikoroka no do na thire it was a bad place twarithi no to kitu turekite tutiari na systems na ona ndiare ndiare kumwira tondu ndakire hore no kawara geko tutiari thire niguru na oere hau Kibaki okare be nie ndakwa thini wa studio no ndathia maguru ndokagira maguru handu gacereke haria kana thuku muno twathia maguru to tutiari kimwe otiari ko kingoto le gutiari but immediately Kibaki oka we started seeing change yes na twajire kuona change niki tondu Kibaki okire as bad as the systems were yes yeah nioka nijikita kindu gitagwo governance and leadership nioka nitwagiana a leader na oka aro the model of governance uri hana as ya usaidia system system o ate a rulire bururi uyu na kindu gitagwo the Milton Keynes system Milton Keynes system area amelanete kudogo gwitwo London School as an economy so oka gatiriri be mkireka tugiare ni ati one ado matiri na besa muhuko two wahe ado besa muhuko ne ndigoko corona besa tukuhota kuya igoti na gukiaja slogan ya tagwatiri kutoa ushuru kulipa ushuru kujitegemea exactly. And it was possible. So that's the way it was. Yes. Thank you. Bottoms up. Before to UDA, you know, it's a chronology. Ogwa hena trade. If I can to ikirie besha muko ini. Na ke our elder brother. Muduru tutete. Also a good friend of mine. Yes. Uhuru Kenyatta nake. Okari atunyire ado besha muko ini. Agede development wise. It is a different system of governance. What Uhuru did, what Kibaki did was give the people not necessarily money, but give them resources, empower them from their pockets. Uhuru Muigai Kenyatta, on a different note, when Uhuru immediately entered, na kakadire kare katigeto by then ne muthuri gweto Moi wa Kibaki was roughly about 2 trillion. Uhuru 2-3 trillion they are created. Ne billions 2 trillion ne de track ndire. Asa. Nakura tirere. They are kinyete unless you have a different scope. 200 billion around there. Asa, it was actually budget ya 2-3 trillion. Nakura tirere. Kibaki niguo eke infrastructure ino niguo China yokeri. Ona farafara ino yanyu ya expressway. Let us not be lenient with Kibaki left a small percentage of debt. It was around 3 trillion. No, Uhuru did 3 times that. But what we lacked in this country was something called socio-economical empowerment, which Kibaki majored on. Kibaki was silent. Uhuru was more of a reactive president. Ate nuko kate adu maru karane mara hedi noyo akageria kukona measures shego cab, and that is what has brought our country down on a ginyo mode. On that otukuro subsidies and all that do are very expensive for this country. Plus or minus. But my line of thought was
Kibaki nioka akora bururi muri yange mutabure me 24 no ahota guthaka as it is ahota ko sokia bururi uri then na gutiga bena besa mu agikorwo Mheshimiwa William Samoei Ruto na kenioka akora bururi mutheri alarega gukorwo we ni arahota kuoya. Now let us also be very practical. I always tell people ditetagira thirikari to necessarily I benefit from it. Actually adoya mekete atiriri ni ona de muhure muno ne thirikari yo tondu hare ngionire kanya ga guteithekera no manguthire no ni ndare part and parcel ona ndaringiro no mundu gwitwo muthuri gwitwo former deputy president rigaga wa wakiuga yo osio the sideline means somewhere na ngakiuga gai gutigwe gai no because I worked to get this government in place. Na nedete above all Kindiki was my preferred deputy president even before ona twekure tokiambiriria na muthina wa muturire uyu na bururi uyu ri ni his excellency our president ndatuiguire akihuthira his wisdom na rimwe tuga atiri egukira hau iguru ndungihota kumeshaje no at least and I'm thankful he learned from what we were thinking and what we saw. Our debt burden is not a joke. He's a lawyer. But he's not an economist. We have matters law. We have the practicability of our debt burden. What? And the biggest problem we have in government. I remember Dennis Itumbi. Uria twarena morali ya kwariria andu hindi iria turamera bottom up. Morali yo andu maigira thirikari na mathire makio makigwa because we needed to tell people the reality. Nona Gifaki okire na kimera and even ona Gifaki akioka kumwera ri 2007 maugite athie no maruire niguo today when you nawe and even all politicians ginyaria mamuhuraga mukaga the best president we ever had was Mwai Kibaki because they understood later about the scope. This country we were almost to a level of tugefulizire muturire na bururi uyu turagefuliza tha ici gufuliza oguo ri gufuliza ri tigufuliza ati kugate gufuliza oguo we would be in a but heka undu kurikania morali wito oguo niguo kwana Kitengela already anduko ni majitie mirurungano ndero amwe ao makenda gukorwo magioka thiini wa tauni makenda guka CBD mirurungano already ni ajitie muno cio wa Gitengera Mubatha nakuo ni mokirire tene na makoro makiumira nakuo Nairobi nakuo ndero nakuo no kibi ona umwe wa cameraman wito aba kuhoria gweciria ethare tondu ithwe thiini wa wira-ini wito tugaga no story is worth your life. Ogo no ginagia abe ethare ndio aba kuhoria no ni juu no tugukorwo tugicoka mwena ucio koguo niguo kuhana ni juu ni tugukorwo tugithie matura mangi no turithie na ikuru tuone na ikuru uria kuhana no turiuma hau tuko tugithie miena ya Kiambu na kuotone uria kuhana ndero andu aingi ona matina hota gukorwo magioka rucini ruru gukinya mawira-ini tondu ni kuhinge undu gutiganite so ni tukorwo tugithie kundu ngurani tukorwo tukimenya uria kuhana muno cio wa motho ni kuria gwitwo Gitengera kuria maundu maronania gwa kahinda gaka maundu ni macacire kidogo na kwa mwena uyu ungi ni mukundu gugwitwo Mubatha gutie kurakorwo na ndengeranio kana maundu ta macio marathie oguo me peaceful muno kuria Mubatha no andu ni maumirite na andu oria mareranite ukona mundu ena vendera ya Kenya magikuite mabango mao koguo niguo kuhana no tuthie tukiroraga na tukiranagiria na andikitwo a mohoro aria me kundu na kundu thiini wa bururi uyu wakiri kaundu Jimmy arauga Jimmy ani tugucarania Jimmy tondu ni ndona we have some things in common tondu
muthe wako etagwo Gikwa etagwo Patrick Ongo Gikwa ane ndaigua akiuga aumete Gaciĩ my mama aumete kuu kuu Gaciĩ handu etagwo Karĩma-inĩ kwa muthe wetagwo Solomon Kiuna Sifu ndio kani umwe ko ne gero ntogũcarania tukiarie cia mucia no ni uria nguga uria my friend augire ri ntũgũkũhoera mwathani agũtumire wega tondu hariri riu nomenya mundu gwitwo Mike president ri ndũngĩtetera president uge ati akurire bururi wi handu fulani na wajie ko blame the other regimes that were there. But it is practical. Now, you know, akihoya wira uyu ri ari thirikari-inĩ yo Mike twarie ma ari thirikari-inĩ yo ni amenyaga haria bururi uyu ri na nigetha eyumirie Mike ni ecũgĩtie akona he's up to the task ni onete ni ngũhota kũruta bururi uyu hari yori ndi utware to the next level na the fact that he was in that government dagero okorwo akidefendwo na issue ya kuga ati thirikari ino enge ya tutigite handu fulani so far so good economic manifesto ya adu a UDA adu ni mapraisaga manifesto yo muno makoga it was very colorful na ni manifesto egifuato egihota gwikatia ugitutwara to the next level gakiyuri atiriri manifesto yo kaigirwo kafatiire kwio surface ya hingire sikiura tondu ariri muturire kuma mwe thirikari urathi ugitwikaga murito so what happened magethondeka manifesto eno ri mamethondekaga nigetha they sell hope to Kenyans kana they meant it ati maigira thirikari maya nimo maundu maria magwika no ugi uhoro wa debt na twina debt dirarega no riu mundu gwitwo controller of budget na auditor general magiuka gutwira ati hena material ni mabesha mara withdraw matahetoketie office-ini icio what is that telling us so doge make excuse ya kuga twina thire na kiria kinini turamunengera as our taxes no kirori rathi so for me gakiona argument yo it's not really holding water na jugi atiriri mundu gwitwo Mike mathina maige yes they are stemming from the economic part of it chronology tondu uchumi ni uthiete ugithukaga na andu makirigwo ni ki makaga mbeca mihuko makarakara na andu mari arakuru ginya hindi ya uhuru no ni ki giki kiarakaria andu ginya wona makirurugana in that design tawe yuri ni ki regime no ireka kana itareka ati marakara ni makinya hau Mike ando meyumiria ati ni mathie maandamano ando mahuragwo marithathi cia Nairobi uguru niguo kuhana tear gas ni ciendia uguru ikio haria ni haria hau the Stanley kwina the Stanley Hotel akoha mukawa wonete utugitio miaka mukawa utugitio ruo gwa kaida kana na funny enough ndire ndaigira handu haria ndirathio nginya tele ndio twawe tigirete muno no ndire ngira muno ogebi how fifth floor ni handu ya muno na rumu cio ni to ha Kodak hena handu twathia guthererio mbica hau next the production how thutha actually guga atiriri maundu maya ma ruo ruria twinaguo economically they have been made worse ni maundu maria thirikari ireka ma kuhinyiriria human rights cia Kenya because it's one thing to agitate for economic rights but the moment wajari uginya gukandamiza the political rights and human rights cia andu hau andu ni makurakara na marakara ni makugutha the top tondu riu andu meyumiria na maraumira na federa na mai na mask nirona uria kurathie na mbere na ni maratwirite ina pressure IG akiuga ni sawa ntukumira ntukumurangi ntukumurangira riu niki giki gitumaga burithi maigue it's a must make ati matharurukie maandamano madu na ni tuwe Gen Z demonstration isi kuma riria ciajirie ciajirie ciena thayo
na nä tå he tå mä kora twarehirwo hau nä getha thigari cikiheo reason ya kuga this is the reason why tå raikia tear gas, this is the reason why tå rahå ra andå nä tå ronire last week guns cihetwo mä tä ya macembe ciumä re kå hå ra andå now ngirora ngona iyo nä thirikari ikigeria ku justify the use of force tondu largely Mike ona inyu ni mwita andiki ya mohoro mumira ku riria Gen Z mumiraga last year they were peaceful andu aya maumiraga makaina magacoka mucii no reaction ya borithi riria monire andu aya ni marurungana muthenya umwe wa keri wa gatatu makianjia riu gwikatia makajia gutumira force ona handu mahe andu aya kamweke moke meji express na no menye Mike ndungirungana mweri mugima kana mwaka mugima you don't have that energy. They did that so, for a whole week. Yeah, but how much money did you lose the reason why yatanire violence ni tondu thirikari ni ajirie gutumira force so ningira thirikari practicability of government reke andu marurungane because it is a constitutional right na gatiba gatiugite ati wagirire kurungana muthenya umwe kana iri kana etatu reke marungane ginya riria makaigwa ni maiguo na makuigwa atia thirikari yathikiriria maundu maria marauga na yajie riu kuruta wira na gwika maundu maria andu marauga thaici andu maranyitwo magatwarwo borithi Mike makoragwo ureciria andu Gen Z ni magwikara micii Mayaguka asiario cio reciria Mike mena ruhuana atia ni ndironire mutumia woragirwo mwana agekwo interview I think irakana iyo mutumia ucio ari na ruo ruingi ginya ndaigwa kurira akiuga andu acio maturagire ciana onao ni moragwo tumathikio uria twathikire ciana citu that is the kind of pain andu a Kenya menaguo and actually dina murata wakwa withagwo Ben ajiraga kungu as a generation tuhota gwikora twi a very bitter generation tugikora ni undu wa maundu maria turona magikuo so ni at the end of the day jugaga thirikari has a very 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 big duty na thirikari ndiegiuka riu go to blame ithui ina duty ya guthikiriria andu aria mamacagurire because that is the reason why they are there matuthikiririe tukimera maundu maria turenda mekwo na riu mathie kwihura githuri mathie gwetua ati matirenda guthikiriria andu uria maraugo noguo maundu maya maguthie na mbere magitwikaga was tondu me I'm sure Mike okoro this government is genuine enough tutingirona andu ko street ni kama ni das ja usoke message na thunda desiria vururio koretwo wina andu arakaru one kuma a maguka maitu aria marakaririo na mundu gwitwo Mungenu ningumurite ni I come from a generation where ona andu aitu maruire wiyathi so witu ahikitio ni my great great grandfather etagwo Gicheha mutumia aketagwo Wairimu my grandmother ahurirwo rithathi akuite mwana mugongo tondu ni marega kwehera mugunda-ini uguo niguo makiherio kuria maikaraga nitugiukite bari itu ikiri bari ya uhoro wa kuruira wiyathi uguo nona haria marakara manjiriria hau riria aguka guka witu egwikara thia kauga ati arutwo mucie matwarwo Gicagi mundu ina gwake ni atwarwo Gicagi ucio naguo nona no maundu andu maigite ngoro-ini cia ungirora uria aguka nao mahandlire ababa it was too brutal ababa mahuragwo bara nene muno so ikahandwo exactly generation to the next generation haya kuma haure nao ababa maguka magitunengereria ithui uyu turemeto kuhura ru ithuire twageririe hanini what is happening is that generational curse which is very good but guess what it's coming back again thini wa ciana ici turaciara naguo uroho uria wa maure asoka niguo so
twe handu vururio haya andu ni maigwo uru muno haria meciria ni mekuhurukira mundu gwitwo Kenyatta ni akua anengera Moi nake athana na kiboko gya tung'auro so kumanagia na hau nyingi andu magia na uru muingi muno na nao ni moragwo meciria ni mekuhurukira hindi ya Kibaki na hau nyingi uru cio ri oho 2007 2008 you understand so moka nyingi hindi ya Uhuru marakara mao matwarwo ballot box ini iria mauga maliza wende lu marakara macio ri to ndenda tunyite riu tugwikate especially na mbeyo no marakara macio namo ningi ni manegererio ciana citu mareta Gen Z aya matiwe gweterera rucio matiwe gweterera aya marauga atiriri aya marauga atiriri makauga aume aende marauga aende na marenda must go ona makiga must go you see that is no na ore be gwisia maikara thi mathoma mona must go dagithie riu ona magiuga must go 2 years so mauga atiriri one time no era propagator ni maruru mao motiwa nini maruru mao nimekora maruru mao urorere maruru mao nimo mayarutrona street ini tutiri twagia na mutongoria ugukorwo hatireirio na mirurungano na hatireirio na maundu toria turona mundu gwitwo President William Ruto then generation hiyo regi we have also never had this generation new generation ino so it is the tuwekatia one to cool generation o at emenye maundu ti instant na mni kore systems and yet again de ka tuika nyingi suppressed ati ni kuriganirwo kurwira ihoto ciao reu muthuri gwitwo Jimmy augire ati turi athomu titaciaria ria itu matari athomu na ni gukionania wi wa miaka 42 koguo ni wahuragwo ni muciari wanzi na hwairo ngiahitirie 42 master of Toril High School oguo ni wahuragwo ri he kaundu makwiraga ukihurwo ukahura atene mehia baro exactly ni ndenda uke koguo he kaundu mabatie guthoma hau kuri andu acio matari athomu makwira atiriri tiwe turahura ni mehia turahura na ithuĩ thaa ici ri ti Ruto turahura ni mehia tureka ni system ruthikirie ni system ni mwikire wa maundu tura reject nuranyita ni hende ihurira ateire nguo mundu gwitwo Njenga nuranyita o toguo murauga ni gukoretwo na tolerance ya mitugo miuru ya utongoria kahinda karaya na riu tutingienderea uguo guthie na mbere tondu thaici warora ri hari Gibaki oyeire population tiho igana thaici turi andu aingi muno thiini wa bururi population itu ni ikurite unemployment and demand cia andu ni cithiete iguru muno koguo mitugo iria aciari tu makiragiriria tutingihota gukiriria thaici ni undu wa nginya depressions iria youth menacio na koguo no nginya something ikwo ranyita na nekio riu ruciaro ruru ruraumirire rurauga enough is enough na tutirauga uhoro wa Ruto warora umuthiri mararunga ni undu wa injustices uranyita umuthe ni injustices ungirora gatagati ka andu aria makiria macigite aria toy mauragirwo mwaka mwetuku ri tiga o case imwe ya Alex Masai thaici irathuthurio ri gutire ingi irathuthurio uranyita na twina ruhonge rwa IPOA rurariho na mbeca cia muingi twina EACC irariho na mbeca cia muingi ungithikiriria thirikari ino uri ekoretwe kihandwa anduri kuma riria ingirire hau no mahitia marokira ni undu wa kiburi mwitio kwa guthikiriria kuhira githuri na gwiciria niyo yui na kona atiriri gutiri undu mungitwikira to ni ithu twihotha ihinda-ini riri no na ithu tukauga atiriri tutigukira tukue ni kuririkana andu aria mari na mangu atatu ngwiciria mari atatu kanana aria maikarire handu makiona atiriri twaikara tukuragwo ni ngaragu na twathie kuria twahota kuragwo ni thu citu kana tugwirire tuone irio turie maikiwa handu ha guikara turagwo ni ngaragu ri tukugeria bahati itu tuguthie kuria tugerie twahotana ni sawa
na twahotwo no sawa tondu no gikugi gututunga the last na he mundu urauga atiriri muhitia ngithie kuhitari orage njogu ri thina wake wa irio ni wathira njogu ya muraga ri thira wake no weka atia ni wathira tondu ngaragu no ingia munina hau niho marakara mandu makinyite mahinda-ini maya mundu gwitwo Michael Njenga na koguo ri thirikari ino mathina maria mothe tukoretwo tukigweta ta uitagi wa mbeca cia muingi ni ma kurari na thiri no warora thirikari ino kuma yoka nginya thaa ici mwaka-ini umwe kana iri ikombete makiria ma tirilioni 3 you understand twageria gwiciria ni kigike ni thirikari ino ri ndungihota kuonania o muthenya controller wa budget au makwaria ri arari o uitagi wa mbeca cia muingi warora systems cirarehirwo korwo ni uhoro wa SHA na kina kiri inyo ni mukoretwo mugiturifotera uri andu marahangaika ni undu wa SHA ici korwo ni githomo ta kiu ri ni maracenjiria system ngima thaici ciari ni kuriha marariha igeranio na matiramenyerete kuriha ciana ciao tariu tugithoma na gibakiri tutiarihaga mbeca ta icio ni maratwikireire magoti ni mo macio ni mongereire wageria kumera ri mahatwira no ngia tugathe mucibi no warora thirikari yo mikire ya maundu ri urona uitangiki wa mbeca cia muingi na kiburi thaici urona munini wa president akiurura akianaga milioni ma mbeca no horera leuri warora mikire ya wira warora mikire ya mawira ya aria acagure mahindene ta maya maiko ri ugi consider times iria turaikara ri tutingihota kuvumiria tondu warora atiri ithu tambe na niguo ndakwira marakara me haha aya marananga rucio rwitu maikarire rwao uranyita aria ruo rurokira tuturona andu aya ri ni maireji mathiete kurina na ithu ni here turamberia tariu ciana ciakwa irio mithirimo riria ciaria mararia rucio rwakwa ri ciao ni ciumire ciothe na thaci ni ciana ngima uranyita riu marakara macio ri kwina intergenerational gap tukona ta kwina a lot of kiria twageria kumera ri na kirira ni urathoni ri mundu uraharo ndangithie thiini wa thibitari athinguo njira ya kioro you cannot prevent diarrhea by blocking the anus no ginya thina ucio wethere dawa ri hana no anyita na handu ha gwetherwo dawa ri handu ha gwetherwo dawa ri ukoretwo makihinga murathinga handu ha kwe mundu dawa na riu ri niho mathina marakira thaici ri maundu maria mothe ndakwira thaici injustices icio ri no kesi imwe aipo gutiri undu ireka maundu-ini maria mothe turaumirire muthenya uria wa Ojuang last week mwanake urahurwo rithathi akiendia masi thikireria abokire ukahora karito wakora tari mwanake uri ungi nake ati ni kwitare iteire ndaro niguo na ngatheti ri o thiini wa thero icio turaririria umuthe ngatheti ni yauga atiriri hena mwanake ati ureitire thero na areitire gacuhi-ini aturitie maru ati areohana gabuti areita gacuhi-ini aturitie maru niguo ngatheti ikuga warora mamikire ya maundu ya thirikari ino ri gutiri uria tungienderea u tondu ri ni rucio rwitu ruranangwo na koguo ri twiki atia twiha ta bururi no nginya andu mathikiririo no nginya aria maikarire ite-ini haria iguru mamenye atiriri otoguo ndathoma kiugo kiuga mukorira ku mukahitha utonga wanyu ku hindi ria mwathani akamutumanira thaicio na president ucio ri murauga ati no ngia tukona mutaratara ri nona ekirete sengenge ni ng'ombe haria thaici ndangire irio kinyenda ndanginywa cai ukinyenda tondu ni aramenya bururi haria uikaire koguo no nginya mundu gwitwo munena niguo ngwirire mwathani ena uhoti wa gukuthira njirengi tungikara thi ta bururi tuthikaniririe matige gupuza mathina ma Kenya na makona ta Kenya mataramenya kiria mareka mwite uria wina atongoria twambe ukethi korwo ni ungumani ucio turona munini wa president na gwagithie kuga no masi noma riria araheana mbeca na Kenya ni kurarira mararira uthire maundu no magire na ni kuratiriri undu ndenda kuria tiriri wanakorwo kiama-ini ona kimwe kana kwi mundu wanyu ona mwana korwo kiama-ini ona kimwe political party yes anahuranira giti ni horanira giti when was it last 2022 last general elections waina kiama kiriko dari independent candidates waroga mako wito gatongora roiro ndagiti kiriko ndaki MCA at that time ewe ndarugamite kia bunge Njoro 2022 ndakiama kiriko na Kenya ino iratukire PL ndori ugo tondu ariri niguo tuko tui
no ta na kejimi where were very much invested na kiama kia UDA. Niye to UDA niye da thomithio ni mundu gutofa Fakarume. My politics started in 2001 to immediately after. Twathia kwe muthuri wetagwo Ngethe wa Kahiũ haria Muthaiga mini market. Ageturengera kanyamu wa kuria Day University. Ona angĩhikania 2009 ni andumĩire ceki ya 2500 ndikana ndigana muthuri ucio. So me, politics has been part of me. I have been part of politics. Rĩu niĩ ti kũrũgama no nĩ ngoretwo ndĩ systems inecia na ngoretwo ndĩ Ajib. Ona ngiona yo gũthondeka no kangora no nĩ ndamenya gũthondeka no he kaũndũ Moroi no esirie ni andu very naive but ni andu very well invested in politics no tongoria wa bururi uyu. I've also had the chance kuruta wira na tongoria ingi on a very close level. The last being Moses Kuria. For the last like 6 years I have been with him. Ona tukihura Uhuru tukimutunya gite gia Juja. Mundu wa uretu wa kuya abduct. No ithu twa gari tukimutua hau. Ona mwanake wa kuria witu Kiamba Kawajiko. A very good friend of mine and a gentleman, and I'm really loving what he's doing in Kiamba constituency. Ogiria Mike created the Mike is our neighbor on that other end. To are perennial. The who is who perennials in Kiamba, and it was by then it was Raja Kiamba yaki tekija Kiambu gotiana na Jude is the first MP. To jitida na ye nido geka campaign ona tugeka campaign ya Stano. Stanley Munga Githunguri, who is a member of our family in this year. Kogo ti siasa turarora ati haria na uria mwanake gutoka Wanjiku egete. And not necessarily because I know him kana dana muruwirira no ni adutete wira mwega ekete tari gwito kwa bari yake ara we nramenya rabini yake hanete tayari utire kundu kware na farafara njuru ona tware na river twabetaga river power harina power handu kwaura gwa flood uru muno au hati akera kaga ikare kaga na yo ndio the main route. And I'm glad so far so good in terms of his leadership on Mashukuru. I've seen him do one or two things. Kedu twanga ngana kio Kiambari twendaga kweheria. You see the fight you people are trying to fight. We fought that fight in Kiamba to keheria the who is who and brought back the leadership to the people. Void of party politics. He has tried his level best. And I negumu he Kongoi to the hair modu we Juja. Na kenoa kujia abduct mudhuri. He did not meet our expectations. We did a lot of work. Like kure hide kwa hide ya corona mudu wako. Tuna Moses Kuria na twaji tiro muthenya umwe tukirario Karori police. Tokomire ku na mutha wakwa. Ere muthu tokomire ku na heka cero getagwo Remuru. Gehe ota bomb. Atire murango ni shuma. Kure Karori police station. Ni shuma sigo nyite ugo. Kuka heo kagaba. No menye ni hare gacumbe ni hare iguru. So politics about maria twonete ne baingi. So what I was saying is in leadership, and I wish they gave you a chance, because what we lack in Kiambu County, the modo wa yokada na akilisi yako. UDA gave us through different cadres, gave us one of the most bogus Kiambu County Assembly. You will never Gerikana Mudo or Karogo Adango is a product of the first Kiambu County Assembly. Other leaders on Ikonya at the second county. If we have a county that lacks the cadre with Kiambu and I'm very sorry to say Trako Guira, Toshuina, na Guru and all that. Not that I'm personal. And it's true. I have been through this country. What I have seen, I have been through this country. I work His Excellency the Deputy President Mudhuri date muno. If you ever learn the politics of Kithure Kindiki, you would understand why this country needed Kithure and William from the start.
But they've been there now for a while. What are they doing? No, so far we are doing there's nothing bad as doing damage control. Wanahitania na mama. Ndoro wathi nyumba ini uhitanite na mama. Ona we jamba hana. No moko go mundu ageragio waikara haria. Ugacauta hanini ukonaga. Bado turaiguika. No more comment how to do. We have been doing a lot of damage control because the perception and the polarity area ikirete ando ito, not necessarily Kikuyus. Rumena ruria rui Kenya. Niru igimuno. Na ni honguga, Rumena na Marakara. Marakara. Rumena ni rura diruka haura kidogo because I've been to different parts of this country in as we were walking the journey of His Excellency the Deputy President. Na maudo maige tokaga ugo na muda ntuthia nithiete Western nithiete I was in Kisumu like 3 weeks ago and Kisumu is very funny ndakori andu acio tuturia twa manegerie twa CS ne marakogwira maruga ngem I was in Ugenya and I was in Nyando somewhere in Nyando kogure to are na gukogwira Ndio kindu tukite gikoyo gitu na ti oru kuga ne twarire tugethe fair na tugetua no ithu tungethana dogi kegure atiriri ruhiu ndenda gwira uguo nire my brother ruhiu ro thaicire ruhiu ni rwa mundu gwitwo Mukalenjini uria twetaga rumbo gegikoyo na ruhiu rwa oria mundu wangi athanire ruhiu rutiri na koguo no twagire gwitikira atiriri ruhiu rwathi na haria Nitumenyera tuko survive na. How no ho mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua atereire ba. Oni ne toro ni arehe numbers tamaiga ine na mundu ucio na ruhiu. Na ni ruo rwa Kenya William nginya haria kinyire. So we must learn to also respect other communities. Andu aya ri matwitikagira ongongo na ngongo. No gekwa no amenya riri no we had the same problem we had the same problem with when Uhuru was in power. Uhuru egeteiniri ni mari na mathina na munini wake. It's an open secret. It's an open secret. Reu ukiuga ati Rigathi ati ni agire gwika ati wika 1 2 3 ri onake you know His Excellency the President ni ari na mathina na Uhuru wa Kenyatta na hau niho mundu gwitwo aragwira tondu wa riri we etiketie ndagirire gukarario no we etiketie atiriri uria we arauga ni gwagirire gwika atia gwagirire guthie na nderugo tondu wa riri ithuĩ ona twita Kenya tungikorwo na a different view na tugerie kumuonia ni gwithuĩ turenda oko hakiri ciake stire hau inye ne kwiyariria mu kwiyariria June 2025 last year tondu turaririria uhoro ucio ri tumira street ne twarurunga nari His Excellency the President umirire agitwita mikora na akiuga ni akudeal na ithuĩ actually na mweta mundu mwini ukamba ukanyitwo ne kiguoya kieho tondu ariri President areti oguo ri it has a lot of repercussions. Areti oguo na ni ukwamba uri gwatiriri ikai mundu aratufangira atia uranyita now guikaranga na haria ni tondu mundu gitwa gikone arahura you know His Excellency Rigathi Gachagua muno ri hehede William Ruto etire pressure na Rigathi Gachagua agita pressure yake Mombatha na ni ndirakwira ma mundu gwitwo Njenga ndathikiriria atongoria cweri na mundu uria wa make sense to me ni His Excellency Rigathi Gachagua ni undu wa miario iria aririe no uria addressire undu ucio tondu mundu ucio kiria akiuga atiriri rekendekie akiuga inywe mwiciana citu oguo muretwo mikorari mutire mikora na mutiagirire matiagirire gwika atera kendekie gutire populist wari hau na akiuga atiriri na akiuga mutifatie kuragwo na akiuga handu ha maundu maya mothe ri reke tucarie njira cia gwika atia cia kwaraniria now as a leader mundu gwitwo Njenga na niho nie nyonaga the president akoragwo na challenge
he's not able gukathi to a human level. Nyoranyita aririe a Kenya tadu. Nyoranyita tondu wegitine kiure withe wa bururi ukathi waririe andu ta ciana ciaku muiguane ekete uarafu maundu mari arauga ni agwika agathie gwika the opposite okire akiuga horo wa maharambe ni guthira maharambe ru turamona everywhere okire akiuga arutia thirikari kuheana mbeca tukamwona kanitha-ini akiuga na kuheana 20 million na gutiri undu mogwika. Now that kind of language mundu gwitwo Njenga, you know, as a leader no wagiru umenye nginya uria ura communicate and how you are perceived. Todo perception area a Kenya me nayo ya president taisi mundu gwitwo Njenga gegwire matiramona mundu uria mamunaga agecaria kura. He's a very different person right now. I wish he's able gucoka na thutha aririkane uria aragia nao akimahoya kura na kurira ginya kanitha amariri uguo tondu we are all human beings. Na wahota kuona kaundu kanini takau mundu gwitwo Njenga kahota na kunina maundu maya mothe nona. But what we are seeing, yes, asukumwo fio ni aguka thi hanini auge ni sawa to wiko na onania ni tarathie na njireria njega aikaranga andu mahorera ari ageciria ni mariganeirwo poop agacoka default settings. Maundu maria mothe akugite ndagwika ari ukona magikatia magikuo. Juzi turona mundu gwitwo MP wa Keria wa Kikuyu mundu gwitwo Icung'wa akihura githuri muno akira a Kenya maundu ma murareganire na muri maya ni turahitukirie nona as if kumera atiriri atiri kindu mungika. Now what does that do mundu gwitwo Njenga? Irona ni atiriri it is us versus you. Na reke gwire Njenga reke ndekie gikwa ndekie ni ukwaria. Now what does that do? The moment one ya do it is us versus you. Inywe mwe iteine icio your numbers ni katata kanini muno hari population ya Kenya. So the moment wa muonye reu ne ithwe against you barere kumira mutiko hotana nayo. So what am I saying? I'm saying leaders aito bravado isi kwihura githuri uka kwariria ndo nita they are worthless na ati no inywe tu mugiuga na mukageria kuonania tondu mwe thirikari ni bururi uyu ni wanyu. Ngedo muririkanie bururi uyu ti wanyu. Katiba article ya 1 all sovereign power belongs to the people and they can opt to exercise it directly or indirectly through elected leaders. So mumenyo na gatifa kenyewe nikaugite andu magienda no ma exercise power yao directly. Na inywe mwe hau mura exercise power yo ni ithu tumuhete nigetha mu exercise power yo indirectly on our behalf. So in short maundu maya mothe maracoka hemuke nya tondu niwe ukuhete hinya ucio. Thaici mundu gwitwo Njenga tuma radio haria na mundu gwitwo Kuria niko kuona ngigwita Jeff Beine ngona ataidirio kuria ni ndimwiririe atiriri thaici mundu gwitwo Njenga munene waku uri ukuhete wira thaici agiuka akwire Njenga o niguo ndirenda turute wira ndungiuka studio no waje gwika maundu maku no gukorwo gifutwo wira nima tondu ucio ni ukwandike the same thing ithui ni ithui twandikite andu aya ginya President William Ruto ni ithui tumuhete wira ucio State House iyo ni undu witu tondu tutingeiganira the 50 million of us in that State House ngona nikio tumuhete chance yo tugakimwira wethio ikare ku uturamatire indo citu. So at the end of the day agiriro gwikara akimenyaga andu aya ari nio majigite haha. Without these people siezi kuwa hapa. So maundu mothe maria andu marauga reke atongore itu makorwo magithikiriria na reaction yao tondu uria mareactaga to whatever we are saying makoragwo ni ta mareitiriria cumbi kironda. That is what they have been doing. Mundu gwitwo Njenga and it needs to change. Okwo mana ne medete bururi uyu magireire gukorwo magithikiriria andu na meke maundu maria andu maramera maya nimo maundu maria turenda mwike. Ni kwihura githuri kuburi it will take us nowhere. Kama upe ndiwe woni waku hari
formation kuma haha tondu maundu maya matiana ta meguthira riu matiana ta meguthira mwaka uyu kana uyu ungi ukirora maitho gikia maitho kabere uhoro uyu wa gutwika ati andu ni marauga one term do you see it coming to fruition urona uhoro uyu gitwika reality muthenya umwe riu ona nyiri ngoretwo number 1 nyambe njue gutire rumena gatagati kandu otaguo ndakwira maandamano maya marahanika bururi wothe na mundu gwiciria ati a Kenya mena otho no ri onge gutire kindu ta kiu mathina ma Kenya nimo mamanyitithanitie against atongoria otori uyuga aria matarameciria aria maramathutukania aria magathikira mawatho mataramateithia mawatho makumahinyiriria na aria marametira na makamonia ta mutagiriire ithu ni ithu turauga bururi uria guguthie na mbere koguo thina kana rumena ruria ruri ho tha iciri tigatagati ka Kenya ti ndorere irarwa na iria ingi sha rumena ruria ruri ho tha iciri ni gatagati ka atongoria na aria maratongorio tondu aria maratongorio ni maronio matharao ni atongoria ru no ru rumena gutire rumena rungi rwikuo thiini wa bururi uyu kaundu kau kangiri ngoretwo ngira mwathani andeithie muno gukimenya maundu maya marathia atia na ndathoma biu ngarora ithuĩ gũkũ twĩ 70% ya population mbeũ njĩthĩ nĩ hakuhĩ 70% no warora rĩ representation ya youth nginya kũrĩa gũtuagwo macira na maũndũ ta marĩa mangĩ wakora gũtirĩ youth maheagwo mawĩra ta maya ũrona makĩo gũkũ Nairobi ya kuoya mĩtĩ gũthiĩ gũthararia biacara ciene gũthiĩ kugĩrĩria atongoria makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra njũru na riria mawira mange maroka ta maria magatumwo anga theshia itheramu kuria guthie kuhaka nguirangira mawira ta macio riria muciari wa kwendetie ng'ombe na gwa guthomithia nginya ukagia degree yaku ya kiria ya gwaka barabara haikayo mucaina ukirwo gathie itheramu ini ukahakia ndundwara kiria rangi koguo ri twarora kana youth ino yarore kona atiri turakungio wara tutire represented na inde yothe thirikari yatwiciria ireciria uria tuguthie gutugutabara uria tuguthie gukua kagoto no ti uria tukwenderia thirikari kagoto uria tuguthie gutinda tukienja mitaro no ti uria ithue tukuheana wira wa kwenja mitaro koguo tuheagwo mawira maria mateanirie turiaga cia guiteka ta mbeũ njĩthĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo kwĩna mathĩna macio ndarora rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli nĩ wega ngaikara ngicokagĩrwo ũguo Joeli 2 mũhari wa 28 rĩ acha no nginya tũhunjie njugire ona thĩinĩ wa igoti-inĩ nĩ mũgwetaga kiugo ona thĩinĩ wa mbunge nĩ kĩgwetagwo nĩ harari ona nĩ tukona ithagumia ona nĩ mũkona ithagumia ũguo mũthuri rĩ ũkaorera nĩwe twenda gũcenjia ũguo rĩ rauga atĩrĩrĩ matuko-inĩ ma kũrigĩrĩria rĩ mwathani nĩ agaitĩrĩria roho wake andũ othe arĩa akũrũ nĩ makarota nao arĩa nini makona cioneki nĩranyita warora aria maratutongoria ri ni aria akuru no maroti riria aria mena cioneki ri maraheo mawira na tumishara twa igoto tariu Kazi Mtaani ni racokirio president araugire ni agucokia Kazi Mtaani marare moyuthi ciringi 500 ta kuria nyumite njorori ungigakinya kuri ogutugutari no ire kibikibi nanyita woya kibikibi kuma haria hakuthie kurio kiuga ne guthie na gucoka ri 200 nduri watigerio matatu uchumi ino ya ruto mutu tha ici ne ciringi 200 nanyita koguo ri abokire kahora mwathani akuhuthire riu ri urakeni ate nduhingure ciringi 200 no nduguraga mutu kwe oheagwo na mboco ndo gura muture kwe mweago kuria na mboco ndo ndungimenya reke tukwire uri nduguraga mutu ndungimenya ti propaganda ndungimenya uri takejoke ha kahora mwathani akuhuthire mutu urauma ciringi 200 nduthio karore kwa sajira riu eka warora Nairobi nene mufira nayo muingi tondu bururi uyu ona mokire na kiria Nairobi mokire ndona nginya mena muvira amarathakira kuu riu maika acio ni andu magikagirio tear gas magikagirio tear gas amathiete
no ha no ndenda kuria borithi andu acio ne peaceful andu acio matire na miuthi andu acio hatire kindu hatire hera handu baracira tairi hau mbere no mufira the question is gitumikia mahuthire force ine gitumikia mahuthire force nio na gwiciria ha niho au niho thie onani you're not supporting ni ndio alikali but I'm also not supporting ndio na atiriri actually rekio niuga atiriri anake nio mena cioneki beũ njĩthĩ nio mena cioneki na rĩu ihinda nĩ ikinyu matige kuonio ta mataramenya ũrĩa mareka ta rĩu no kũririkana Icũng'wa agĩtwĩra last demonstration atĩ tũrĩ andũ a TikTok na andũ a kũrĩa KFC nĩ andũ athomu aya ũrera ũguo nĩranyita nĩ andũ mathomithĩtio nĩ mbeca cia ciari ao makaga wĩra mangĩruta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihinda anake maheo space ya gũkorwo ũtongoria-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha matwarithie bũrũri na mbere na andũ hothe tarĩ warora ta Burkina Faso nginya Senegal bũrũri wa Africa yothe rĩ maundu marathie macenjetie na mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ hĩndĩ iroka igũrũ na Kenya no nginya metĩkĩre atĩ mbeũ njĩthĩ matigage kuoyagwo itĩki ta ndũgũ yakwa gũtumagwo gũka kwĩra youth matiramenya ũrĩa mareka handũ ha kũhe wĩra ta minister ndĩraigua nĩ mwanake mũthomu koguo no nginya tũigwo harĩa metha-inĩ harĩa tũratua macira na tũkadetermine maica maitũ rĩu rĩ ũgakora youth twĩna challenge ĩmwe ta rĩu niĩ ndakwĩra twĩna kĩama kĩu twĩna kĩo kĩa mbeũ njĩthĩ kiria turageria ta riu tutirenda maundu ta maya twambiragiriria kiama kiu nigetha maundu ta maya tunine handu ha kumaga mirurungano tugathie tukahurwo marithathi na guikirio tear gas ne borithi ituri tugakoragwo na platform tungihota kwaria no hakora youth every initiative menayo ri ndira supportwo nanyita na ya supportwo ni thirikari iroka irenda tuine rwimbo rwao nanyita marenda tuke tukwerwa ona rutari rwega ta ndugu yakwa ha ku akora atiri ni turaremwo guthii uria twagiriire tutire no nyiti mbaru no nyende kuria mukenya wa kawaida rekei tunyitirire mbeũ njĩthĩ tari mwana kĩo nĩauga nĩ arugamite MCA niĩ ndarugamite Njoro hena aria angĩ mararugama mutwe kanya ta kauga utongoria nigetha mateta maya maitu tugatiga gutwara bara tugatwaraga nyumba-inĩ cia icirĩro nwanyita na mugatu support tondu mekora niyo ina mbeca youth ndire mbeca twina mucemanio roka mweri wa kiria on Friday na twekirire mucemanio ucio nigetha riri handu akumira mirurungano-inĩ ri maundu maya mothe mareko mirurungano ri hari ufungamano tugakorwo na kaida ga kwaraniria nigetha tumenye uria maundu maya magwika atia no kwera nginya mbeca ya gwika micemanio tutiri no meitu irahura micemanio tukona mithenya igithia gukaci mbeca ndenda gucokia haria iko handu hariri haria ha formation ya UDA ndarora then UDA ni kumaanisha kiondo kimenyekanagira na mwambire wakio then ni gukimaanisha kiondo kia UDA thirikari ya UDA mwambire wakio wari mugaga yuko kuma ha hari kinya handu ati ona miaka iri timithiru president na munyinyi wake ni moranwo ha hari kinya handu ati utwidire we wa preferite kindi kikumotene na twarĩrire muno na nĩ andũ ingĩ maugaga actually ithuĩ twarĩrire muno kwanza twĩra ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua then tũgũcoka mũgũgĩka atĩa mwambĩre ũyũ rĩ tondũ kĩondo kĩanyu kĩa thirikari nĩ kĩogomire handũ na rĩu nĩ gĩitĩte gĩtingĩkua nĩ gĩtumũku gĩtingĩkua no ndenda tũrore atĩrĩ my brother Frank since time immemorial our political parties have never been a reason for us to move forward. Ona mudhurio ona kĩnjĩraga ũrĩa atĩ ahonokete ndona kama kauethete nĩ aspirant nĩ conman no mokamarika na nĩguo Rigathĩ wa Gachagua areka Rigathĩ wa Gachagua thaa ici nĩguo oke gwaku no moka facilitate ona iria augĩte nĩ areka kanyamũ gaka ka kasarani anga kwina lounge agatiki kaundu kau ni twaneka tondu twarakorwo ndanakorwo ndi ciamba-inĩ nyingĩ na nĩ njũĩ science kidogo ka harĩa cia maona we rĩu reke ngwĩre mũthuri hĩndĩ ĩyo gakorwo tongete ona ndũkariganĩrwo ũrĩa ũrauga ũjenzi na maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ mbeca cicenjagia nginya mũthamaki ona mũgũrũki ona koiniaga so practically
UDA igiformore yari na a very vibrant not necessarily manifesto no kuga ati ni hakinyite ngoro-ine ya mundu wa kawaida haria twathukirie na ni ngeragia gucenjia scope yo ni tondu His Excellency the President no aregire gututhikiriria ne muthamakire ndikio ira gore muthamakire nda gucenjerio haki it reached a point it was impossible to work with Rigathi Gachagua. It was impossible. Like it is impossible for him to be the Gema leader. Na nikio igwa ginegena muno na ngorie baba Uhuru Muigai wa Kenya. Mundu wakwa ari watutigire muguruki na ni umanye. Ende gocina bururi ni ukuhia. Na waheare me and you lose. There is no party. Uhuru mundu atuonire against the current president. Ukuona against the current president. Let's be. He never warned us against Rigathi. He warned you against the current president. Exactly. In the second term. In the first term they were brothers. No bara ituniriri. Ambition ya Rigathi yambiriirie tu ali. Ona Ruto ri ambition yake ya utaka president. He started in the second term. True or false? How sure are you? Yes, second term. First term. Second term niguo arutire ndwara no anyita. Asa. Twarie majega. Dirikana hede Uhuru etanire mucemanio. Ekirite sati ire ya white na stripes ya black. Na kirado ni makumuhe gitio. We siasa ine kugundura fulithio. It was in the second term, not in the first term. It was in the first term. Ona Uhuru twarigithirio thi haria ni maragari. Exactly. Ndwariga haria twarigithirio ni maraga. No wokirire. Na Kenya mugende githondekwo ri. Mundu gwito William Akemura muthe wagete atia wathani ugu. Let us also be very practical. I believe in William because I know William is very honest in terms of what he wants to do for the country. He's not. The perception that has been driven and narratives that have been driven are very different. But it's... You see, like personally, where we work, I would really love you to work with Abraham Kithure Kindiki. You would even enjoy government. Right now, even in government, plus or minus, tuna madhina huko dhina kidogo na raia hapa kule. But the beauty in government right now, systems, there is synergy. Rugo utiri na rumena rware thirikari-ine. Thirikari kuria kurare korwo we Kosovo. Tondu Rigathi wa Gachagua etiketie ni wongeria kila kitu. Na todo riu ni murakiria hamwe riu. Na tondu muthuri ugo to baiki. Sina jiniti. Bwana Jega. Sina jiniti. Sina jiniti ngene. Sina jio rauga ri. Todo riu ni murari hamwe. Mutakurio. Rekiariki. Na tondu we muthuri wa kiama ri. Bururi uyu ri ni more important than even William Samoei Ruto. 100%. Na haria muthuri ugwetwo Muthuri ni munene kuri mundu kiumbe. Na muthuri haria muthuri ugwetwo Rigathi wa Gachagua kinyetie rurere rwitu ri na ithu twaragia ruthiomi rumwe ri. Ndirenda kuria tondu we muthuri wa kiama ni nyonete maundu maku ni fuataga. Ndirenda uri athuri a kiama makirite niki. Kindu kingi ndirenda tuthie mutumane ndundu tondu na ndi muthuri wa kiama. Tondu haria ndego-ini ndiukana ni jitikirite kirara gitikirite haria kana ni jitikirite kuria gutumana kiama. No tumenya atiriri ndundu ya muthuri ucio kiama giake nengerirwo no tondu twina thina muru muno bururi uyu tuthiete bara and all drums of war are being hit day in day out. By who? Rigathi nematige gucaria scapegoat mundu tucoka hali hauri na muthuri ucio reke gwire then muthuri ucio ri onoka kiambu hanini ni ndajitanire na yuthi tukimumbuthura riu hau niho ndenda tuke no na riu ona agiuka ringi ndenda kumura towe ndenda tuke hali towe mundu rume Kenya no amenya ngari ndenda tuke hali gucaria scapegoat tondu iyo niyo narrative makoretwo magicreate no horo wa it is the truth horo wa Jay-Z Jega you tried to put the issue of the Jay-Z revolution nisoke mwatu botige
botige one tutigwitikira twitane maritwa koguo ke tutige horo wa ati muguruki ni tutige kwa uhoro wa gwitana aguruki na maria mangi tondu o mundu ni ari muonera wake wa maundu na haha ri niho ndereti riu ikinyite ni tobe tweherie Rigathi tondu Rigathi ona okacereirwo muno uhoro-ini wa Gen Z. Rigathi in fact okacereirwo muno uhoro wa marakara mandu ona tiga ni uguo araikirio nja ona akiangirio nyongo-ini iriku angirakimanĩrio o nyũngũ-inĩ o ĩno. So in fact ona atire mũndũ ũraririkanaga mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki na ndĩrona harĩa mũndũ gwĩtwo former Chief Justice Maraga nake street-inĩ hamwe na Gen Z o magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ maya ndiĩ kana nĩ gũkorwo akĩaria ndiĩ kana nĩ gũkorwo agĩka atĩa maci tũngĩhota gũthikĩrĩria ũrĩa mwanake ũcio arauga. Anyway, nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kuona ũrĩa tũgũthikĩrĩria Maraga egũkũ mwena wa Nairobi nake nĩ eyumĩririe me hamwe na Gen Z egũkĩte na onake agĩkuĩte vendera yake o tũrĩa kũrerĩtwo mũndũ aumĩre na vendera na thimũ na gũtigakĩgĩe mũndũ ũgũkua any weapon. Tareke tũigue kana mũtumia ũcio nĩ tũkũigua ũrĩa arauga. Meanwhile, Nairobi nĩ mĩena ĩtiganĩte kũrĩa ongwendire andĩkĩtwo mohoro manyagĩte kũndũ guothe. Twĩna Naikuru nakuo andũ makĩrĩ o kuo nakuo andũ nĩ maumĩrire rũcinĩ tene kũrĩa Naikuru. Mwena wa Gĩthii nakuo andũ meyumĩrĩtie mũno magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Gen Z. Twacoka twakora kũndũ gũtiganĩte nakuo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ andĩkĩtwo a mohoro. Ũyũ hau screen-inĩ yaku kũu nĩ Naikuru nĩkuo kũrathiĩ na mbere nao andũ nĩ meyumĩririe. Reke tũigue nĩ ndĩrenda mũno gũkorwo ngĩigua mũtumia ũcio ũrĩa ekugaga me harĩa nja ya Nation Center na nĩ ndikĩrĩ nake mũndũ gwĩtwo Maraga nake nĩ gũkorwo agĩtũhe ũhoro agĩkiuga. Nĩ ndomuonete mũthenya wa ira akiuga nĩ egũsupport the Gen Zs. Anyway, no tũgũthiĩ tũkĩgeragia gũkorwo tũgĩthikĩrĩria kũndũ gũtiganĩte tũigue nĩ atĩa. Nĩ mũthuri witũ no kũrĩ ũguo na internal sabotage either tondũ mĩcara matianengerirwo nao mena marakara. No nĩ ndĩrenda gũka haha rĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro wothe gũtirĩ mũndũ wĩna political advisors agakĩra mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Ena advisors everywhere. Every day tũgĩũkĩra rũcinĩ ona mutha ũcio mũrataguo no advisor. O mũthenya tũgĩũkĩra akiciangani na arĩa angĩ tũraigua mũndũ nĩ advisor. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona maũndũ ta maya mabuatanĩte over and over and over. Bara yako na advisors zake nĩ rĩrĩ. I think he has too many political advisors in terms of politics. He does not have a blend of young and you know, as much as I'm pro-government, even in communication of government,
tomwetaga muthuri urare uko kwa he was a PS. Former PS. He used to come to here. Oh, former PS. Yes, he used to come here. Yes, now he's an advisor. Those people cannot be able to communicate to these people. They have zero. Even a Kenya Owino, zero. 90%. Yes, 90% of, I think it's Kisiangani, yes, the professor. 90% of the people who are doing communication in government. I wish Dennis and team had taken it as it was and embraced the young generation when they're coming to do our problem in government. Nothing. Now we talk about toya pangs ya power. Adohena ado group na nemo na ikirioja. Na group ya ikirioja ale ne ya communication. Do you know how we won this election? We won this election online. 2027 will be an online election. Forget about what you do, whether you ono amahe moyo ke good ono weke segiriko. 90% of our politics will be done online. They will be on ngeda inesisitu. Kutire mudo ka hoto brodo ki hota perception. TikTok. Right? There is mainstream media, social media. Ore twasi dire, but you see 90. The twasi dire hado to keriga de rone adwaito. Asio, the online warriors, because we left the former teams, former teams of the former regime. Even today, they still hold the airspace in terms of what happened. I tokire torumane, to the chokari na sienanga keki, tokire content, tokire value. Because by then we had people, even propaganda by government in during Hedea Mogade Uhuru. They are the Kaigira. They can get a mother. Madame Makanama Madu, Kilo to Torakula to Tommy, cake or no guru and communication was 100%. Guru could talk to the people and they could exactly. That's the biggest problem with this president. William is a perfect communicator. Okay. You I beg to differ. No, need of good William Nine Modo Joe, Dana Karani. Utri Modo, you Modo. Dale, O Kafira, Nado, Taru William Nino, Taru photographer, Keta or Mod. Moagi, Moale Haito Kabete. Nimuana care to correct an need to a Karen. O muduria William Atoni, Gido Mude Kono, Tuide Diricari. Then that is where we work in the synergy in terms of Torero Dio Kura Karen Nikinyako Kinyanya Kiare Bara. E drama Muduri Koko Kinyanya Kino Glohi. Nakura Kurisero Karen, go to the who know he killed in our what do you know? Modu with Dio. Other than getting a Geresi, go to the Gari Gilmira Geresi at an Haujet or the Co on a Tawate, Mekanikawa Karen, on a Lacy, the Karen. If I am lying, may God deal with propaganda. The reason why kuna thinocio wa communication, they told there's nothing to report back home. Tiate communicators matiri hu. I to be meku, but what are you coming to tell the people? There's absolutely nothing. So much. Yeah, there's nothing to tell them. And if there's something to tell them, Wanajega, oko hena kaudu ogihota kumera, nigaratuika overshadowed ni maudu maria mage negative. Maudu negative thirikari ino irerehera. Todo jega we mudu wa kiria, you're a journalist. There is no way uhoro wa tamwana kiosio gwetwa Kariuki wa hurirwo rithathi mutwe akiedia mask ungirehwo news-ini arafu murehe segment egi ati ndiwe president au mako gwika atia na weciria andu ni mago concentrate na kira president agwika. They will focus on this evil that the government has done. Nuranyita. So thirikari ino it has very little to report back home. Na nirathie na mbere kwiratha kuguru. Nuranyita. Eka maundu magi ikenina.
nituthiete ginya shows ni ta ici mundu gwitwo Njenga na andu ta gikwa haha ni uri agikwa riu okay ni hindi twa meet the first time tuma haha ni akunjira mani na thirikari no kumitetera ni hinya you know niguo maugaga I mean kana ni athia John niguo matwiraga tondu wa riri maundu maria thirikari ino ereka ona andu aya communication ona ngwici mwagirwo na mongererwo misara probably that's the reason why matara communicate tondu wira ni urituhire ni uria thirikari iremirwo ni wira so andu baigire government reke tumwire mage kwa ni turatetera mongererwo kanyamu ni mukwenda mongererwo tondu wa riri thirikari ino maundu maria ireka ni ndirakwira Njenga my dad as in 1958 he's in his 60s my father toikarire nake like 2 weeks ago akijira kungu bururi uyu hari yori ona hindi ya mu igutiario ucio ni mundu wa experience ire in terms of muturire in general uriku muturire in general tukirikiria so uhoro ucio wa communication ti ate ni andu maikirio nja kana ki andu I'm sure mekuo na that's why na ni marare mo communicate murato wako gwitwo Isaac Mwaura the government spokesman ni roni the other day akiheana press uhoro wa public seal agoka akauga ni athire State House aragoka ringi akauga asa bado erioko there is a lot of confusion in this government reure ni tondu ona aruti ya wira ona umaraikara thi magiaria Njenga marego haha maraikara thi makeuria niki kirathie na mbere ginya me confused because at the end of the day Njenga we are human beings and we have a conscience ono gigeria tia Njenga gutetera maundu maria matari mega conscience yaku no igugutuma utweke confused ukoro uraria maundu mangi matari ho so at the end of the day gugo kuhusuri maundu maya maikirikia thirikari ni thikiririe andu itu ithikiririe Gen Z ne mahe space ya ku demonstrate andu aya tamarore federa mask mai matiroka me mahorirwo matia gas ni tondu ni maprovokirwo riu makianjia kuhorwo turakiona tia gas so thirikari ni thikiriria andu na thikiriria andu na ikorwo sincere maundu maria turauga mwikiri tafadhali first of all mutianjie na justice for Ojwang Langat neki areka aja he is a prime suspect aria turona theini tha iciri the smaller fishes aria me hare gore the big fish matireka atia no ucio niguo ungumani uri ithu turuga niturenda kuhurana naguo we want justice na ti justice tu ya kuonania we want real justice mundu oko ena mahitia reke watho u apply equally to everybody in this country thank you tukirekia wala kama riu no hoe mugigita mweshimiwa witwa mururi uyu mugagikona kanyamu karia ga pacifier arikia kwaria mukamunenge nigetha araja mutiari akire karia ngira bangi oka Morosio kiniate rekenya bengithia muthuri ugwitwa downtown kuria Elbago ni araruta wira mwega ni ara support taranda ya nake kuria Elbago na mwena wa Naikuru at large na andu othe a Njoro ngirekia njuge atiriri aciari aitu ruciaro ru murona ni jeshi Ngai areizeta kuma mithirimo-ini yanyu nigetha yuke ikure bururi uyu kuma moko-ini moru na kana systems ine iria njoru iria cicetetwo thiini wa bururi uyu cia kunyarira andu system iria itaratia mioyo ya andu system iria irahinyiriria ginya githomo na maundu mothe maria matagirire thiini wa bururi uyu no tumuhoye muno na njira ya kwinyihia mutunyite mbaru murugame hamwe na ithwe nigetha tuhote kuruta wira na tutiraruta wira uyu to ni turarihwo tutiraruta wira uyu ni mioyo itu turekira on the line ni undu wa kwenda bururi uyu no gashiru wayo koguo umuthi mutunyite mbaru murugame na ithwe na tuoka mututhikiririe na njira ciothe iria mungiota gutunyita nacio mbaru mutunyite mwisho makiria umuthi ni kuririkana aria makuire na nitukwenda kuria honge citu cio giteri
tutingĩtuĩka tũraririkana arĩa makuire tucoke tukue na tũtingĩhota kũragwo mũthenya ta ũmũthĩ nĩ wa kĩeha. Koguo tafadhali muhe arũrũngani ũgitĩri ũrĩa wothe ũbataire kũheo, na hwaĩ-inĩ nĩ matanya maitũ atĩ o mũrũrũngani kana o mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yumĩte kũrũrũngana nĩ makũhota gũcoka kwĩ bamĩrĩ ciao mena ũgima wa mwĩrĩ, matarĩ ahũre rithathi kana kũragwo kana kũnyitwo mĩgwate. Macio nĩ mawoni makwa. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Mbica icio mũrona hau nĩ cia kuma kũndũ na kũndũ. Twĩna ĩmwe kwa ĩmwe kuma ngwĩciria kũrĩa nĩ Thika Road, kuria nao andũ makigeria o gũka kũingĩra CBD. Ndero Thika Road nao nĩ hinge piũ, mũgũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩingĩra na Nairobi aumĩte na Thika. Ũcio nĩ mwena wa Thika Road. Nĩ kũndũ kũingĩ Gĩthii nakuo onao nĩ mokĩrire rũcinĩ tene kũrũrũngana. Mwena ũcio ũngĩ nĩ Nairobi kũrĩa gatagatĩ ka Nairobi, harĩa ndona tarĩ harĩa Uchumi House, if I'm not wrong. Nakuo kũu nĩ gatagatĩ ka Nairobi nĩguo gũgĩikarĩte. Nĩguo maũndũ maikarĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo Harun nĩwe ũroka. Harun nĩo magũkorwo makĩoerera kumanagia na haha mbere kwa hĩndĩ na ruo tondũ nderwo thaa ciaitũ. Na niĩ mwĩroreri nĩ ngwenda kũmwĩra na nyambe ngũcokerie ngatho tondũ wa gũtũhost haha, na ngĩgeithie athuri maumaga kũrĩa Kiambu ndĩ ngurubu ĩtagwo Ũteti wa Kiambu, ngwĩciria wanamĩigua. Ngĩithia andũ arĩa othe makorwo me hau, arata kometa wa Ken Majority, Macharia wa Kambura na angĩ aingĩ tũkĩrutanagia mawĩra maingĩ. Na hoye andũ aitũ nĩ twende thirikari ĩno ti niĩ nawe. Thirikari ĩno nĩ mũndũ wothe, na thirikari ĩno ĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrenda gũtuonia no tũikare twĩ nja ya thirikari mĩaka ĩrĩ nĩ aratũhĩngĩca mũno. It's too long a time. Kabogo mũthuri ũgwĩtwo Kabogo former governor twamũkũrie na One Week aheirwo ga propaganda ka One Week agĩthira. So 2 years is a very long time. Tanĩ twambe tũmathe kĩrĩa thirikari ĩngĩteithĩria andũ aitũ, tũcoke tũrehe politics. Tũtikirehe politics nginya harĩa tũrathiĩ gũteithĩkĩra. Nĩ tũraheania andũ aitũ na tũkeenda twĩ wana siasa. Conspiracy rĩ ĩkorwo ĩ andũ 5,000 thĩ Kenya ĩno ng'ima makenda gwatha andũ milioni 55. Koguo tũtige gũkorwo twĩ selfish. Ningĩ nĩ ndĩrenda gũcokia our police force. Tũkĩrĩkia our police force nĩ ndĩrenda ndĩmũhoe. Andũ aya mũraikarania ti nyamũ, na inyuĩ andũ aya tũraikarania nao ona cio thigari ti nyamũ. No mwaka andũ maajibike. We need this country, we love this country. Na no mwaka tũrũgame twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwaga ũguo rĩ wahĩa nĩ tũrageria ithuothe jehanamu. Tũrĩkĩrie hau tuma na Patrick Kongo nĩ wokiri tuma na mũthuri ti Jimmy Gĩko wa kuma kũrĩa Gaciĩ, tuma na John Kamau nake nĩwe ciamani wa kĩama kĩerũ mũno mũno kĩretwo NGA. Exactly. Tũgĩtana cia kĩama ngakorwo ndĩa waikara na Ruto na igora nao matiangi tumuhagire tũkinyĩria hau wacoka kũrĩa Gaciĩ ũngeithirie mũthuri tagwo Bishop Kelly Kibarabara. Nĩ mũrata wakwa nĩ mwacoka mĩena ĩrĩa ĩngĩ mũgeithanie sana. No tũgũcoka haha tũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa mũndũ wothe ũratwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkũria tũrakũria we mwĩroreri witũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Angĩkorwo nĩ gũkumĩra ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa streets o kũndũ o guothe kũrĩa ũratwĩrora mũrĩ, ũririkane please rekei tũige thayũ ũcio nĩguo tũrabatara kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thayũ tutikwenda kuona thakame ĩgĩitĩka atĩ na tuma gũtetera ĩrĩa yaitĩkĩte. Koguo rekei tũige thayũ handũ hothe bũrũri ũyũ warũma. Atongoria aitũ handũ hothe harũma twamũhoya tafadhali sana rekei twarie ona ithuĩ ndeto cia thayũ, tũkĩarĩria andũ tũtikarie ndeto cia kũhurunja, twarie ũhoro wa gũcokanĩrĩria kũrĩ arĩa me makanitha-inĩ na atungatĩri aitũ.
rekei tuthie mahoya-inĩ rekei tuikũrũke tuthie maru-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekeka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũtindie thayũ mũngĩrũmĩrĩra gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen. Amen.
Mwiroreri tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV muthenya uyu wa mwanya kuria turathie na mbere na gukurehera umemerekia uyu wa mwanya umemerekia wa njira ya imwe kwa imwe muthenya uyu wa mwaka umwe thutha wa mirurungano ya andu ethi iria yahanikire mwaka muhituku muthenya wa umuthi andu ethi makiuga macokete farafara-ini nigetha gukorwo makiririkana aria mateire mioyo yao mwaka muhituku na aria makorirwo makigurara na njira itiganite nangi ona matari monekana kuma hindi ria manyitirwo migwate mwaka muhituku ni maundu matiganite marathie na mbere na kuhanika na ni maundu mangi ona maingi makiria marahanikire na makiria muthenya wa ira tukigwa ndumiriri kuma honge itiganite o mehaririria-ini ma muthenya wa umuthi na makiria ndumiriri cia thayo ndumiriri cia kuria maabitha a ugitiri makorwo magitigirira ati matinacungiriria hathara makiria ya iria yonekete riria muingi ukoretwo ukiuma farafara-ini nie njitagwo Gathani wa Njihia na guku studio turi na muruna wakwa Haron Njoroge wa Maina
Thegio muno Gathoni togo atariria ni mwaka mugima umuthi turaririkana ngero iria ciatungirio andu aria mathiete kururungana gutetia wathani mwega magitetia ndereti ya kigina ya mwaka muhetuku na mwao makigurara age magitigwo na andu ao makuite na age magitigwo na irema cigutura tene na tene umuthi magiteka farafara-ini cia matauni matiganite kundu guothe thiini wa bururi maratetia kihoto marenda kihoto gikinyanirio amwao nitukoretwo tugika riboti ciao kiumia kiu kigima magitariria kigiriko kiria makoretwo nakio na gutariria uria kinyagia maabitha a borithi marathie na mbere na kumakinyaniria ciiko ingi ciragarara watho na ingi cinginyagia cia kumanyamaria mitugo yo ndiri yathira kuma o mwaka muhetuku amwe makanyitwo migwate angi makora na matire moneka angi makagurario angi makahingirwo uguo kiundutho maundu maya mothe nimo maretia kihoto muthenya wa umuthi mwiroreri turagutwara matura-ini matiganite gukumenyithia uria kuhana uguo ni kuga ni turoka kinyagia hau hakunja ni amu andike itu mari cemba kundu guothe gutigirira ati maria mothe marahanika ni twakumenyithia na njira ya imwe kwa imwe ni njitagwo Harun Njoroge tuguthie na mbere na ndereti ino tukinyitanira na ageni aitu aria turi nao guku studio haria hakuhi na Gathoni turi na mugeni umwe mutaramu etagwo Grace Maina ni mutongoria wa arutwo kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Grace tukuhe kamweke ugeithania kwerota rucine. Thengio muno Harun ni kwega muno rucine rwega njitagwo Grace Wanjiru Maina na gwitu ni Nyandarua ni mwandiki kana mwigikena wa kiama kinene kia arutwo othe a Nyandarua aria me university na colleges na ndakiri mutongoria wa arutwo Machakos University na vice president mwaka muhetuku na ndimurutwo na mwarimu na Gen Z na umuthe ni muthenya witu na nikio twi haha nigetha tumenye ndike tumirite fara na tuguthia atia na ni atia thirikari ireka kana ni atia iraigua na ni atia ratuiguithia. Thegio muno Grace, karibu sana. Thegio ni gutuonera kamweke haha kwĩ nani turi na Professor Marion Mutugi. Professor Marion Mutugi ni commissioner kuria gwa commission ya kibũrũri ya kuhuranira ihoto cia umundu etagwo Kenya National Commission on Human Rights. Professor tukunyite ugeni rucine kwerwo atia? Nindakugeithia muno muthikiriria njitagwo Professor Marion Wanjiru wa Mutugi na ningenete gukorwo ndi haha ihinda riri ni wega muno ni undu wa kunyita ugeni. Thegio muno mwiroreri tugukorwo tugiterefana na njira ihana uguo tugukorwo tukinyitanira na Grace akorwo agitumenyithia kiria marenda riu mari farafara-ini na njira ndikadikiru gukira iyo twakorwo tukianjiriria nayo. Onake professor ni gukorwo agitwira maundu maria marona matarathie wega na kuri na andu gutwikaga matire moneka hihi matuire ku maabitha a borithi. Commission ino ya professor ya kuhuranira ihoto cia umundu yaraniria na maabitha a borithi marauga atia uhoro wigi andu acio morire. Riu ngwamba gucokia mwaro kuri Gathoni wa Njihia nigetha nake atuterefe itina riu ringi. Gathoni. Thengio muno Harun na togo watariria ni tugukorwo tugithie kundu gutiganite matauni-ini matiganite nigetha tukorwo tukira mwiroreri maundu ta uria mareyumiria na no turathie na mbere na kuona bica cia kuma kundu gutiganite na nituonete maabitha a borithi kumwe ni mambiririe kuhuthira ndogo ya gũita maithori kugeria titimurana na arurungani na macio ni mamwe maria tugukorwo tugithie na mbere na gugutariria kwa ihinda riri mwiroreri. Reke tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Ikua wa Boshi uria uri farafara-ini ya Nairobi guthie Thika atumenyithie maundu ta uria mahana. Ikua ni tukuonete hau kabere ngari cia ukui wa muingi cikihingiririo ni borithi cite aria megukuitwo makinyio handu fulani nigetha makorwo okorwo mundu arenda guthie gatagati ka muciĩ wa Nairobi athie na njira ya maguru. Kwa ihinda riri Ikua maundu maikarite ate?
Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Njehia mwena Haron wa Maina. Nĩ ndĩramwamũkĩra na njĩra njega ndĩ Gĩthũrai gĩa 45 na Gĩthũrai gĩa 45 maũndũ makĩambĩrĩirio tene mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria barabara-inĩ na makĩria haha ũgĩũka gũkinya thoko-inĩ na barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa ĩkĩnyitanĩire na Gĩthũrai 45. Kũringana na mbica iria ũrona rĩngĩ TV-inĩ, anake nĩ mageretie kũhinga barabara, nĩ makĩtie mĩaki kũndũ gũtiganĩte bara-inĩ ciothe, na gũkũ borithi nao nĩ meyumĩrĩtie mena ngari nyingĩ, na to ngari cia borithi, mena ngari nginya cia Subaru, na kwĩna ndege ĩragerio gũthiũrũrũka, na ndege ĩno ĩrageria gũthiũrũrũka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩeheria mbeũ njĩthĩ aya, ĩndĩ magakĩoneka matirĩ na guoya na matirateanĩria muoroto wao. Marateng'erania na borithi mahinga bara mwena ũmwe wa Gĩthũrai 45, nao mbeũ njĩthĩ magacoka makahinga mwena wa Roysambu, moka kũhingũra mwena wa Roysambu makahinga mwena wa 45. Kuguo ĩyo nĩyo ndengeranio ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ndagĩka ĩno, na no tũgũthiĩ na mbere. Tia gas kana ndogo ya gũita maithori no ĩrahũrwo, mwaki no marathiĩ na gwakia, borithi no marathiĩ na kuongerereka nĩgetha kũgeria kũgitĩra kana kũiga ũgitĩri. Na warona arĩa mahũraga biacara, gũtirĩ na biacara irathiĩ na mbere gũkũ, nĩ irũgamĩte ciothe. Warora okorwo nĩ bara gũtirĩ ngari irathiĩ, ciakinya haha Roysambu cigacoka, iria ingĩ ciakinya Gĩthũrai gĩa 45 cigacoka. Kuoguo ona athii arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩguo gũkorwo magĩthiĩ shughuli ciao kana mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ iremete. Igũrũ wakwa ndagĩka ĩno nĩ ndege ĩrahĩtũka, na ndege ĩno ĩna maabitha a borithi, na maabitha aya marageria onao kũhoreria mbeũ njĩthĩ ĩno, kana hihi gũkĩmonia nĩ mekũhota kũra na gũteithĩrĩria aruna ao arĩa methĩ kũmonia mbeũ njĩthĩ kũrĩa ĩhithĩte. Ĩndĩ mau mothe gũtirĩ ũramakia mbeũ njĩthĩ. Gathoni na mũndũ gwĩtwo Harun no tũgũthiĩ na mbere na kũmũmathĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere, ĩndĩ ndagĩka ĩno ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ makĩria ma Roysambu, tũhingĩrĩirio gatagatĩ ka Roysambu na Gĩthũrai 45, no tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia maũndũ mothe ũrĩa maikarĩte. Thengio muno Ikuwa wa Boshi, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũmathĩra mohoro mangĩ na njĩra ndikandikĩru barabara-inĩ ĩyo ya Thika na mataũni marĩa marigicĩirie. No tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio na tũkwambĩrĩria nawe Grace. Nĩ tuonete kuma rũcinĩ andũ ethĩ makĩyumĩria. Theme ya mũthenya wa ũmũthĩ yuma kĩ? Muthenya wa umuthi uma wa kuririkana na muno makiria riria taumirire mwaka muthiru uri mwaka mugimaka riria taumirire gu challenge thirikari thutha wayo kwambia gwika maundu maria mateathĩrĩirwo ni constitution na kuhana tera tunyururia na uria irathana. Twaumira riria taumirire ni undu wa finance bill ya mwaka wa 2024 makiona ũguo ngati wega magĩtũtũmĩra thigari na gũkĩoneka ikuũ cia amwe nĩ arĩa nĩ endwa aitũ, brother citũ, ciana citũ, na nĩkĩo ũmũthĩ tumĩrire nĩgetha kũmaririkana ta njamba, tondũ rĩrĩa taumirire kũribarate kana kũgeria kũchallenge thirikari atĩ ũguo mareka ti wega, handũ ha gũtũgitĩra na gũtũthikĩrĩria nĩ gũtũhũra matũhũrire na tear gas, nĩ gũtũhũra matũhũrire na rithathi, na ona gũthũkia mũno thutha wao kũragwo na angĩ makĩabductwo, arĩa angĩ makĩkwo maũndũ moru matangĩenda nginya kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ikinya rĩoirwo kũrĩ maabitha a borithi arĩa makuruhanire na maũndũ ta macio. Marĩ gũkũ street-inĩ magĩka maũndũ mao, maica mao no marathiĩ na mbere, no thirikari ĩgakira na kahana taiguire kana ndaiguire ndĩrĩ na ruo rũu rwa ithuĩ aciari na brothers ciacio makuire marĩ bara-inĩ kwĩra thirikari atĩ ũguo mũreka ti wega. Na rĩu mũthĩ nĩ tũkiumĩrire nĩgetha tũmaririkane ta njamba citũ, na angĩkorwo ũguo ningĩ ndũgũkenia thirikari na thutha wa ona gũteta nĩ moragirwo na kĩ gũtirĩ ũndũ ikinya rĩoirwo, nĩkĩo tumĩrire ũmũthĩ na nĩgetha twĩre thirikari turi okuona no turaririkana na tutitiganite nao o nginya riria thirikari egetikira guthikiriria mwananchi tondu ni mwananchi umetuite thirikari. Grace Kona kuma muthenya wa ira ni turaiguire nginya honge cia ugitiri cikiuga ni cikuheana ugitiri, no nao arurungani makorwo makirurungana na njira ya thayo na njira itari ya uthukangia wa indo. No imwe cia mbica iria turona muthenya wa umuthi turona miaki yakitio barabara-ini. Uhoro ucio wa gukorwo na mirurungano ya thayo ni kurema urarema gukinyanirika kana
ni haharakinya gugatuika mirurungano iria yume twike ya thayo ni yakorwo ikigia na hathara. Gathoni angikorwo ni weroreire mururungano uria wari kuo mwaka wa last year. Mirurungano yo yari very peaceful, yari ya thayo. O kundu Gen Z twiyumiritie turi ingi muno tutekuhura mahiga, tutegwika ona atia. Na ungiririkana muthenya wa mbere komeriru na gutiri kindu giathukirio onake. No tondu thirikari ndikwenda ku challengewo. Ega counter attack na gutuma gunsta aria maratumitwo wiki no irathirire. Na thauti yakwa na ndirari njega wiki yo irathirire ndingirokire ona show. Tondu ndahetukire guku Nairobi ngiuma wira na ngihurwo tia gas muno. O tondu nitumirire gu challenge thirikari. Ekiruta counter attack riu ya kumenya riu aya matigutu challenge matigutuira uria tureka matikwenda kwirwo maka introduce goons. Riu ndirionete ira nginya mitandao-ini ni uronire ni kurari na mihindo ta ya kuhura mboco. Na kiria Gen Z ekuwete no thimu, mai, federa na maski. No indo icio nicio irathirite ni thirikari o tondu twina mugambo na nituragwa nitukwenda utongoria uigiririkite nitukwenda accountability aria manyitirwo mekite maundu moru kuri Gen Z aria marurunganite peacefully mekirwo atia gutiri undu gwekikire oguo ino kwirikana ati ni mahurutia gas Gen Z ni ciahurutia gas ungimarora ona riu matura maria turerorera ndagika ino tio theme na haro na ona tungirora kihumo kia haro ni kuhurwa mahuriro tia gas matige kururungana na nituwe wega constitution itu nituhete wa ukihoto wiathi wa kururungana angikorwo nituraigwa maundu fulani matirekika wega no tondu thirikari ndirenda gu challengewo igatuma thigari na cio thigari no na riu uri ikoretwo na tabia ya gukorwo ati matikwenda magafuata aria merungu wayo igafuata thirikari maborithi magafuata thirikari gukorwo ati ni mekuthararia mirurungano iyo tondu thirikari ndikwenda guthikiriria na ndikirona marahura Gen Z tia gas o kundu maumirire ona niguonete kungi moete moko na iguru gutire kindu kingi metigiirie riu mambia guikia tia gas ni kigi gutuma Gen Z matigaikie mahiga reke tuthie riu mwena uria ungi kuri Harun makoro makiaraniria na Professor Marion aya ni aria makoretwo makioya ripoti cia aria makoretwo makihutio ni mirurungano ino nigetha tumenye turugameire ha na kwagirirwo gukorwo gugikwa atia nigetha hindi iria andu maumira kururungana gwitia kihoto kiao matigakorwo makihuthirirwo hinya mukiruku Harun. Thengio muno Gathoni na mwiroreri toguo urona bica-ini ciaku turagutwara matura matiganite tuma Nyeri tugathie Nairobi tugathie Mombasa tugathie Kitengela tugathie matura matiganite gukuonia uria kuhana na uria maundu maregariura matura-ini matiganite tariu hau ni urona bica-ini ciaku ni barabara-ini iyo ya Thika na guthie kana Nairobi guthie Thika kuria muingi urikitie kuhinga barabara iyo mwaka uyu umwe thutha wa ngero iria ciatungirio mbeu njithi arika ria Gen Z mwaka muhetuku muthenya tawo muthi na wiki imwe gukinyiria muthenya wa umuthi. Professor ruhonge rwanyu rwa Kenya National Commission on Human Rights riboti iria mwarutire na iria mukoretwo nayo irauga ati mirurungano-ini iyo andu 1376 ni manyitirwo andu 85 makiura andu 9 gukinyiria riu matire maroneka andu 60 magikua mirurungano-ini iyo andu 610 makigia nguraro itiganite na maabitha 25 makigia nguraro itiganite. Hihi kuringana na inyue mwiruhonge rwa gutetera ihoto cia muingi niki giacungiriirie muingi uitike barabara-ini makiria andu aya rika ria Gen Z hindi iyo ni kihoto kiriku mendaga na hihi mwaka umwe thutha ucio tugikinya umuthi kihoto kiu kiri kironeka? Ni wega muno mundu gwitwo Njoroge. Kenya National Commission on Human Rights ni commission iria ithondeketwo ni katiba. Ni undu ria twathondekire katiba ya mwaka wa 2010 ni twarorire tukiona ati
o uria mundu ena hinya no guo kungihoteka auhuthire na mahitia. Na koguo gugithondekwo constitutional commissions na independent offices iria igakorwo nicio irarora aria mararuta wira wa thirikari. Kenya National Commission on Human Rights ni commission imwe iria irutaga wira ucio ya kurora ati kihoto kia mundu o wothe nikiarugama. Wenda kwamba kugweta uguo nigetha twiririkanie ati kihoto giaku ti kuheo heagwo, kihoto kiu ni giaku na nikio gitagwo human rights ni undu wi mundu na ubitwo na muhianire wa Ngai nduhana nyamu wina kihoto giaku, na ucio niguo wira uria turutaga. Ngiuka gwi kiuria kiria woria, wenda tucokie maitho na thutha na turore kuria tumite. Eke tuge riri ni ihinda riritu na ti Kenya theri ni thi yothe. These are very hard economic times. Kwina thina muingi wa ki economy thi yothe. Na riria thirikari ino ikuo yekaga campaign nigetha ithurwo ni onekire terata ukirwo wega mathina maria andu a Kenya menamo na magitariria wega uria mathina macio mekuma thondeka nigetha mundu wothe wa Kenya aikare aiganire. Na andu ni mataukirwo uguo na magitikira ati andu aya maratuhoya kura ni maramenya mathina maitu na ni maratariria uria mathina macio mekumathondeka. Na andu makiumira na magikia kura. Thirikari igitonya ni miaka iri na nuthu riu no ni hakinyete handu andu makona ati maundu maria merirwo makumateithia gutiri undu ona umwe urahinga. Actually maundu ni kuhitana marahitana makiria na ni makinyete handu makarora ati ona thirikari yo mathurire ni rahana tera mahatiriria. Na o tugithie na mbere ni tukuheana examples ngurani no nyambe kugweta horo wa githomo uria uhutitie o mundu o mucie mbeca cia githomo kuma ni primary ginya secondary ginya university iria iraheanagwo itirakinya na njira iria yagiriire. Maundu ma health ona no kindu kiria kirahana ta kirarakaria andu na ti kuhana andu ni arakaru. Na ithwe commission mundu gwitwo Njoroge mwaka umwe administration ino yatonya kuo ni twaheanire report itu tukiuga atiriri, please Bwana Ruto hamwe na andu aku tarorai muone andu a Kenya ni arakaru, twiriai mumenye niki kimarakaritie ni undu andu kurakara othe kimuro hatiroka wega na marakara macio tutirona uria mekurikiriria. Andu ni arakaru na marakarite ni undu wa kaundu o kau. Ithwe uria twamwiriire twekire twamuheire kura, inywe na inywe ikai uria mwatwiriire nigetha mirigo iria tukuite ihuthahuthe. Ni hari na kiuria kia andu maga kuona kihoto kiao gikinyanirio ni thirikari iria mathurite na ni thirikari iria ri wathani-ini ni metikiritio negatifa gutetia maundu kana gutetia thirikari. Na toguo mwiroreri urona mbica-ini ciaku iyo ni barabara ini ya Thika guthie Nairobi kana Nairobi guthie Thika kuria kuri na mutitimurano gatagate ka maabitha a borithi hamwe na anake kana muingi mwena ucio. Turona tari muingi hihi urathie ukiinaga nyimbo ciao hihi cia gwitia kihoto kia andu aria magurarire nangi magikua hindi ya mirurungano ya mwaka muhetuku ya rika ria Gen Z. Na no turagutwara matura matiganite. Professor, muingi ni ukoragwo hetwo kihoto negatifa ati ungiigwa hana hatiroka wega no utetie thirikari na njira itiganite, na njira ya kwandikira bunge na njira ya gugithie barabara-ini gwika iria cietagwo picketing kana gukirurungana. Ni haha twathire tukihitanirwo mwaka muhetuku gugikinya kinyagia andu ni mekuragwo na ni gukugia na nditimurano gatagati ka maabitha borithi na andu ethi. Thengio ingikwenda gugucokia na thutha hanini uhoro uyu wa haki cia mwananchi na nikio kihoto kia mwananchi. Uhoro ucio watwikire undu wa thi ngima
Second World War yathira bara nene ya keri ni undu thĩ yothe nĩ yarorire Hitler wĩra ũrĩa arutire wĩra mũru wa kũraga andũ na kũguraria andũ na matioragio kĩndũ kĩngĩ moragio atĩ ena hinya wa gwĩka ũguo. Thĩ yothe ĩgĩcokanĩrĩra ĩkĩandĩka kĩndũ gĩtagwo Universal Declaration of Human Rights, makiuga ithuĩ tũrĩ andũ wanadamu a dunia yothe nĩ twarega, gũtirĩ mũndũ ũgũcoka kũhatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na mandĩka document ĩyo mabũrũri mothe ma United Nations magĩsaini atĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩhatagĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Kenya nĩ yasainire na katiba-inĩ itũ ĩno ya 2010 ũngĩrora chapter ya 4 mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, maũndũ macio mothe nĩ matarĩirio haki ciaku ciothe, na haki ĩmwe ĩrĩa ĩtarĩirio hau nĩ haki ya kumĩra na kũrũrũngana. Na ĩroiga ũũ atĩ ona mũciĩ waku Njoroge, ona gũtuĩka we nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio, wĩna mũtumia, wĩna ciana, wĩna andũ a wĩra, no hakinye handũ nĩ ũndũ wĩ mũndũ ũhane to kũmahatĩrĩria, ũkĩmenyaga na ũtekũmenya, ũkĩendaga na ũtekũmenya. Koguo wĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio no nginya ũkorwo na njĩra ya andũ mwaranĩrie nao, ona ciana ciaku mwaranĩrie nacio. Na ĩyo nĩyo ĩtagwo freedom of assembly, of freedom of picketing, nĩ kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ ene bũrũri. No professor kai maabitha arĩa marĩ thirikari-inĩ, nĩtũyona thirikari-inĩ tondũ commission ĩno ĩkĩrĩ ya kĩbũrũri, no maabitha arĩa me thirikari-inĩ ta president, minister otuge wa ugitiri, interior, andũ ta maabitha borithi kũhetũkĩra rũhonge rwa borithi, kai matataũkagĩrwo hau tondũ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩtũma makũrũtane na anake na mbeũ njĩthĩ kũrĩa barabara-inĩ. Na toguo Grace gũtũtarĩirie ayuthi aya mĩrũrũngano-inĩ ĩyo tuonete makuĩte bendera, maĩ, karembeko na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, na thimũ rĩu no mbica mahũraga. Nĩ kai maabitha a thirikari matataũkagĩrwo nĩ wĩyathi ũcio ũrĩa ũkoragwo hetwo mũingĩ? Thengio, Kenya ndute ũtheri. Niĩ ndirĩ thirikari-inĩ. Okay. Commission ndĩrĩ thirikari-inĩ. Commission nĩ independent ĩrĩa ĩthondeketwo ĩrore thirikari igũrũ rĩa mũndũ mwana Kenya. Koguo wĩra witũ ithuĩ tũtirĩ thirikari-inĩ, no tũrĩhĩtwo nĩ andũ nĩgetha tũikare tũrorete thirikari na mũndũ o wothe ndakahatĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, aya mekuo rĩ, kai matoĩ ndeto ici tũraria, kai matarĩ mathoma katiba? Anja nĩ moĩ na nĩ mathomete, no he kĩndũ gĩtagwo kũmenya na gwĩka. Ira mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Kanja, ũrĩa mũnene wa police, Inspector General, nĩ ararutire statement njega mũno mũno mũno, ĩrĩa roigire andũ othe kũringana na katiba mena rũtha rwa kuma na kũĩka atĩa na kũrũrũngana. Na ithuĩ nĩ aratarĩirie, nĩ aronekire nĩ aramenya ũrĩa araria na ũrĩa katiba yugĩte, nĩ ũndũ borithi yagĩrĩirwo nĩ yume ĩteithie andũ arĩa mararũrũngana, magitĩrwo, ngari cieherio bara nĩgetha matigakinywo nĩcio. Yani magĩrĩirwo nĩ kumĩra mamoimagarie marute wĩra wao, na matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ borithi atĩ kũria rũtha. Nĩ borithi meraga atĩ nĩ tũbangĩte kũrũrũngana mũthenya mũna thaa cigana ũna handũ hahana ũna. Koguo mũthuri ũcio gwĩtwo Kanja, Inspector General of Police, statement yake nĩ ĩronekire atĩ nĩoĩ. No rĩu ndarora ũrĩa ndĩrona kũrĩa rĩ, ũrĩa andũ ake mareka rĩ, hena ngũrani na ũrĩa aroigire. Koguo he ngũrani ũrĩa mũndũ aroiga na ũrĩa areka. Nĩ moĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo maikarĩire itĩ icio matoĩ, ona kũrĩa mathomete, ona borithi nĩ moĩ, nĩ ũndũ ona ithuĩ twĩ commission tũmathomithagia, nĩ moĩ, no hena ngũrani ya kũmenya na gwĩka. Na hau niho ũhoro wothe ũkomete. Nĩ ũndũ ũngĩkorwo Inspector General ira no oige atĩ thigari ciakwa nĩ ikoimĩra na ciĩke ũrĩa katiba yugĩte kumagaria andũ na make sure atĩ mĩkora ĩrĩa ĩtonyaga ya gũthũkia matigo akuhĩrĩria
na riu ona mathaa maigana ona ti mathiru tayari ni maraikiria andu tear gas kiu nikio kiuria kiria ingienda twicirie kwina andu maroiga atiriri ati kwina grupu mithemba iri kwina aria mararuta wira kuringana na hierarchy makagathwo kuringana na munene wao maikurukite no kwina ka grupu kangi ka rwere karia karaheo mawatho ni andu angi merwere tutiui no kwina andu marecirio. Thank you muno professor. Tukomba mwiroreri tucokie mwaro kuri Gathoni o tugithia na mbere na gukuonia mbica cia imwe kwa imwe matura-ini matiganite uria kuhana. Gathoni aturirie kuma kwi Grace ciuria itiganite hamwe nacio ari kana niguo megubangite kuririkana umuthi tondu kiririkano-ini giki ni marikitie kuhurwo na tear gas gutengerithagio ni maabitha borithi kungi ni kuhinge barabara imwe ona itirathiika. Gathoni mwarono waku. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina na Grace kiuria kiu ugukinyitithania na kiuria kia nigetha mukinyirire ati ni mukumira barabara-ini kana andu ethi makinyirire ati ni mekumira barabara-ini ni njira ingi o ciothe ciagite cia gukorwo mugikinyia mateta kuri thirikari. Ngecokia kiuria kiu ni atiriri kiria thirikari yagirwo ni kuelewa thaa ici ni ati twi digital era na tene gwakire na njira cio kinyaniria ndagikeno riu gukire na njira citu cio kinyaniria ithuĩ ta Gen Z kana generation iri irikuo na angikorwo thirikari ndingierewa uguo o ta uria muciari angiakwerewa mwana na ikiro ciake cia gukura ni ukugia na thina muno gutwarana na mwana ucio kana kumuguide no uguo thirikari yagirirwo ni gukorwo ndagikeno tondu Gathoni ungiririkana kabra gukorwo na mururungano ucio wari munene muno mwaka muthiru ti ati tutiaugite ti ati tutia challenge thirikari na ni kuririkana maundu ma mbere maria mambirie kuriza alarm mari ma mutongoria wa bururi gutukania rathie jana na ndege cia goro muno o riria andu marakwa ni thibitari-ini ni kwaga dawa macukuru matari na mbeca ni kuririkana ona ingi tongoria mururungano wa university kwagite mbeca cia cukuru na riria kuonekire ta gutari undu urahanika kana response ya thirikari kuri mateta ma muingi tukiyumeria nigetha tondu ithuĩ ni ithuĩ ene hinya ndagikeno Gen Z mena hinya mena time na nguririkania Gathoni ati Gen Z ino niyo ithomete muno tondu rika riri nirio riathomire na free primary education twambe tumenye uguo twathoma na free primary education ya Mwai wa Kibaki riu tukiri guku nja tutari mawira guku nja tutari opportunities tondu no gukiaga mawira ma office no thirikari ithondeke opportunities ta icio njiguaga mutongoria wa bururi akiuga ni agwethera andu angaigana mathie na ku mathie thi cia nanja thi icio cia nanja guku no twithondekere thi itu ina opportunities enough for our people to compete for na nigetha makorwo mari busy na makionjorithia na gukuria uchumi no riu tondu turi guku nja na turi athomu na ni turamenya uria kwagirirwo ni gwikwo o toguo professor uga haha katifa itu ni tuhete uigiririki kana ni tuhete freedom ya gu question thirikari ya kururungana na riu riria twarurungana twahana ta tukiruta thirikari mahitia nayo thirikari ndikwenda kurutwo mahitia hau niho thina uria munene uingirire na riu ndirenda unjire Gathoni rika riri niriramenya uria thirikari yagirwo ni gwika gutire page ya katiba tutaramenya riu ni twikirio maabitha borithi handu hama to protect ni gutuhura manatuhura na tear gas o nigetha thirikari ndika respond kuri mateta maria Gen Z put forward on behalf of our nation macio ni mahitia manene. Grace ta tutaririe gai andu ethi makinyite hane kone kuthirwo ni mwihoko biu kana ni atia tondu nginya nenda-ini cia ukinyaniria tukoretwo tukiona
ona kuri na guoya ati hihi andu maumira mahota gucamania na mitino itiganite andu matiretigira nginya andu ni tamehariirie gukua kai andu ethe makinyite ha reke njuge ni kwaga mwihoko biu tondu angikorwo riu ni mwaka muthiru Gathoni na thirikari ndiri ina matu niraigua no ndireka ni tukwaga mwihoko biu tondu riri tungiaga kumira riu twarora tutire na rucio rwa bururi uyu witu biu twarora tutire na rucio rwa bururi uyu witu biu na ithuĩ ta Gen Z ni twihete uigiririki wa gukorwo turi responsible of the future of our nation na nikio twagite guoya piu the fear is no longer there tondu ona guoya thirikari ndiri na guoya wa gwika anything ikite maundu ma magigitu tari twaigua maundu matari moneka kuri atongoria ona atongoria ria twanagia aria mana korwo mari brutal tuti tuona maundu ta macio na tuti tweciririria na mwihoko ria twari naguo wa thirikari ino ni muhotomie biu tondu ni twari na mwihoko muno ati ni tukagia twamithurire thirikari ino Gathoni uthirikane tondu yari ya Mama Mboga the boda sector the youth na ni kuririkana ginya ria twari Bomas tukiraunchi Kenya Kwanza Kenya Kwanza ikiraunchwo andu aria mari ku maihurite ku yari mbeu njithi tondu ni ahetwo mwihoko muno mbeca cikuigwo cia uigithia nake maundu macio magacoka gutuika ni maheni na andu aria urahenia ni andu mathiete cukuru na magathoma mekwa gugu challenge niki na ni maramenya uria kwagirirwo ni guikara riu njira cio kinyaniria nacio igakorwo iri njega muno tondu riu thirikari gutiri hindu ingihitha ni turona bunge itu mahitukagia finance bill utuku na nduma gutare nginya na kamera atongoria mathiage nginya kuga horia kamera yo twike maundu fulani o riria Gen Z itari na biashara private sector kahotomio fio kuri Gen Z ngionera fosho wa hapa na pale guka hotomio kabisa o nigetha the political class ikorwo na interest ciao cikorwo iri served tugakiuria ikari uri iguru wa watho handu ha atongoria ya matige ku act as political masters makorwo mari servants ako guide na ruciaro ruru nigetha tari woguo kuri atongoria Gathoni tweroragira turi high school na thutha hau tukerireria gutuika atongoria tuona uria maratetera muingi bunge tukerireria gutuika atongoria no ndagikeno kuhana atia atongoria acio turigitwo ta riu ninyonire Murkomen kiroko arokete kiroko tene muno dio ni wira uri kurokete tene muno na bururi uyu ni witu ti ati ni biraru irakiuma kuka kuthukia bururi twi bururi witu arokete tene muno mundu twari na hope muno ati angikaheo giturwa kia we wathani handu fulani ni agakorwo agitu represent wega muno kuringana na githomo giake na uria articulateaga issues no muthenya wa muthi atongoria itu tia kwa ndumayo na nikio twiha kuma challenge tukagona tutikwenda utongoria kana gutuika ati twi politicized kana ethnicized gukorwo ati twina twafuata tribe fulani kana ki ni ithwe kwa ithwe sisi kwa sisi twiruirire to twakwiruirira ni mahati tutina rucio ona hanini na riu thirikari ni ikorwo iridi tondu tutikurrent gutire hindi turetiga kume challenge o nginya hindi iria ritikira guthikiriria na guthikiriria ni undu umwe tore professor uga na gwika ni undu ungi o nginya riria rioya makinya makwagirithia bururi uyu witu tondu tutiuika ni mikora twanengenire bururi kana ni gwiciria mataciragia rucio gugako kuhana atia ona korwo ni ciana ciao cikorwo nicio cire in this position tondu riu nejwe marenda kuga atia ona ithu twina Gen Z korwo ni ciana ciao ungicitwiria ciana ciao cire nako ciana cibangitwo no mwana wa Mama Mboga mwana wa bodaboda mwana wa mwananchi wa kawaida akiritie guthira fiyo kiu ni githomo amba hotomio na githomo ati ndari hotaga guthie cukuru tore thithu twathire free primary education na basic education fully tukahota kumenya maundu maria twagirirwo ni gwika tukahota kumenya atongoria itu magirirwo gutwika atia tutigai kuonaga ta atongoria itu maratwika favor magiturehera barabara tutigai kuhana tari kuhoya tari kumainamirira turamainamirira maturehere thitima na maundu maria mangi no guo niguo marenda kuhotomia
na nikio twi bara na riu umuthi ona ni ndirona riu ni mambia ku divert the theme of the day tugukite kururungana kuririkana aria makuire street-ini na tugukite kumaririkana tondu gwi kihoto bado gitionekanire ona acio matwikire cio riu tare matwikire cio nje maigutura na ruo cigutura ire irema na tukire gucakaya nao na kumonia ati turi o hamwe na twari party yao na ni tuiguaga ruo ru ta Gen Z na ore thirikari tondu ndigukienda uguo ri nikio igupambana na ithui na ithui ni botiga kwiheta Grace na ngoria kwaga guku kwa mwihoko hihi nikuo kuratuma andu ikundi imwe cia andu ethi cihuthike uru na njira tukaigua kumwe maraheo 500 1,000 2,000 nigetha hindi iria kwena mirurungano makorwo magiuka gucora bicengi na hindi iria kwagia na andu tacio akuhuthika kiroto giki ni gigakinyanira reke tuge gutiri undu utakoragwo na advantages na advantages na o thoko ni kiri omwe kwaga kwa mwihoko no gutume andu ma react differently tare uguo riu Gen Z yagite mwihoko na thirikari ikaumira kume challenge na oho riu gugakorwo ati kuri gikundi kiratumirwo ni the political class gukorwo ati ni giathararia mirurungano o mario Gen Z kwaga kwa mwihoko ni kuo gutumite amwe makahuthirwo o toria tukinyagirira hindi ya githurano gathoni tugakoraga mutongoria ndana turutira wira ona ndagika tu guti kindu giake tungionania itura-ini kana constituency kana wadi no okana besha na tondu twi very desperate at that moment mundu ngigathoni kurarira arararira pio na niwe wakwa ni wora ni kurarira arararira kana mathina mangi maingi utangihota gutariria haha agatekirwo advantage anayo ngiri yo ri we wirega kuhutia ngiri ri we that in a certain condition ri ageka kiundu takiriko kiundu takiu kwaga kwa mwihoko korwo thirikari no erore avenues ocio theiria beuje de cingeingira na getha cituke engaged agikorwo basiti mawe itwike engaged na productive maundu maya no manyihanyihe na tutingiona aria maratumirwo gutwika boons kuthararia mirurungano magika maundu ta macio na nginya kwa gutaukwo ngwerire ithu turi a product ya free education na riria wagia na utauku gathoni ni wikaga maundu tofauti na mundu tari na utauku wa maundu na riu ni hotwirwo na difference tondu riu ririo tumirirwo we gun uhure mwenzako na ni mwenzako muretha mutu nake mucoke mutumire fare mwe nake muthie thibitari mwe nake ku ni kwaga gutauku thank you Grace na no tugucoka kuri we nigetha guthii na mbere na gutucorera minyamariko iria andu ethi maragerera ikiro-ini itiganite kwa ihinda riri reke tunyitanire na Harun nigetha nake atutwarithie ikinya riu ringi turi na Professor Marion. Thank you muno gathoni ni gututrefa wega muri na Grace mwena ucio turathie na mbere na gukurehera mbica cia imwe kwa imwe mwiroreri ciĩgie maundu uria marathie na mbere makihandikaga riri muingi uraririkana mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z na gwitia kihoto kia aria othe maguraririo angi makiurwo ni mioyo yao na angi nginyagia indo ciao cikiura na riboti iria iratukinyira kuma kuria thibitari-ini wa Kenyatta kuringana na mwandiki witu wa Ithira wa Nduati uria uhurite kambi ku thibitari-ini munene wa Kenyatta guku Nairobi arauga kuri na andu 5 matwarwo thibitari-ini ucio mari na nguraro cia kurathwo gutamenyekete kana marathwo na rithathi kana ni iria ingi ciretagwo rithathi cia rafa no gukinyiria ihinda riri kuri na andu 5 matwarwo thibitari-ini wa Kenyatta mari arathe na njira imwe kana ingi itha ni rithathi
kana nĩ rithathi cia raba. Waithira wa andũ ati nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Gũkũ studio tuthiĩte na mbere na ndereti na Professor Marion Mutugi, nĩ commissioner kũrĩa kwa commission ya kĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Professor, mirurungano nĩ kĩanjirie ũmũthĩ na nĩwaigua rĩu riboti icio iratukinyĩra ciĩgiĩ kũgurario na kũrathwo kwa andũ matiganĩte, amwe nĩ arũrũngani, angĩ mauma mĩhang'o-inĩ yao Nairobi. Nĩ tũrerirwo ira na nĩ ũkũgwetete ũhoro ũcio mũno nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. Nĩ aratũgweteire ira, aratwĩra maabitha a borithi nĩ mekũrangĩra arũrũngani kũrĩa gũtegwĩtĩkĩrio gũkuhĩrĩrio no kũrĩa gũkĩgirĩtio nĩ watho kũringana nake. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wacoka waigua kũrĩ andũ magurarĩtio gũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita, rĩu nĩ ũkuona ũndũ ũyũ ningĩ tũngĩhĩrĩria mĩrũrũngano ĩno ona ĩkĩrũke ũrĩa hihi ĩrakĩbangĩtwo? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, rithathi nĩ rithathi, kana nĩ ya kĩgera kana nĩ ya raba, kũringana na ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩbiaturio. Ona karatathi ũngĩikĩrio kena hinya ta ũcio no gĩgũgwĩka kaũndũ. Koguo kana nĩ rithathi ya kĩgera kana nĩ ya raba no ĩgũkũgera ngero na nĩ gũkũraga. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa me barabara-inĩ, hena grupu inya iria twanona barabara twĩ commission. He grupu ya mbere, naya nĩ andũ arĩa maraandamana, nacio nĩ mahetwo watho nĩ katiba moimĩre na maandamane na mambe mathiĩ kwĩ borithi moige mũthenya mũna nĩtũrenda gũkoimĩra. Ti rũtha, nĩ kũmera nĩgetha mamagitĩre. No andũ acio nao nĩ mahetwo responsibility, nĩ merĩtwo ũrĩa megwĩka grace na nĩ mwĩkaga no kwĩ rĩmwe mũtekaga. Nĩ ũndũ merĩtwo umĩre no ũrute wĩra waku ũtekũgweta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũgacemanie na niĩ ndĩ hamũkĩra wa barabara na ndiumĩrĩte ũngucũrũria atĩ tũthiĩ. Wacemania na mũborithi ndũkamũgite na ndũkamũrume. Koguo we umĩre ũrute wĩra waku ũinũke, wanĩrĩre uge ũrĩa ũkwenda. He grupu ya kerĩ, nacio metagwo andũ a biacara. Katiba onayo nĩ magitĩire, nĩ ũndũ andũ acio nĩ mahetwo rũtha mathondeke biacara, macarĩrie ciana ciao biacara ya mũthemba wothe handũ hothe Kenya. Grupu ĩyo nayo ĩ barabara-inĩ na indo ciao i barabara. He grupu ya gatatũ, na nĩo agitĩri bũrũri, borithi, army, andũ othe a tuge security forces. Acio nao mena wĩra wao na nĩ mahetwo katiba wĩra wao, makerwo wĩra wao nĩ wa kũgitĩra andũ na indo ciao, andũ na indo ciao. No nao makaiguithio atĩrĩrĩ, wakinya kũu me kĩndũ gĩtagwo standing orders, tiga katiba, magatarĩrio nĩ ũndũ wĩna mũcinga rĩ, mũcinga ũcio ũngĩhũthĩra rĩ, nĩ ũndũ wĩna tia gasi rĩ, tia gasi ĩngĩ ũngĩmĩhũthĩra rĩ, nĩ ũndũ wĩna thimbo rĩ, thimbo ĩyo ũngĩmĩhũthĩra rĩ. Maũndũ macio nĩ matarĩirio na nĩ tũmoĩ. No he grupu ĩngĩ ya kana tũrona barabara-inĩ na nĩyo ĩtũmakĩtie, maretwo goons. She's taken to the hospital. Thank you, and wale wote mlitusaidia tukambeba tukamleta kwa ambulance, tunasema asanteni sana. Thank you guys. Thank you. Mwiroreri icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Acio nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩthiĩ na mbere na kũheana riboti cia maũndũ o ta ũrĩa marayumĩria, na tũramenyithia atĩ kũrĩ na maabitha a borithi makorwo kana abitha ũmwe wa borithi akorwo akĩgurario nĩ ikundi cia ekinaĩ iria cikwĩyumĩrĩtie, na nĩguo ũcio ũrathiĩ na mbere na kũheo
motungata ma urigitani na no tuguthie na mbere na tugikumenyithagia wega riboti ici na njira nginyaniru tukinyitanira na andiki aitu a mohoro aria mari kundu gutiganite. No Professor, hari kaundu guthia na mbere na gututariria wenda kuga atiriri mundu wothe wi barabara-ini na ti kwandamana arandamana na ti biacara enayo na ni mwikinai ucio ni mukora na borithi yagirirwo ni munyite wakorwo wina thimbu wakorwo wina mite ya macembe wakorwo wina nyahunyu wakorwo wina mucinga yani wina matharaita o mothe matietikiritio waguo ni unyitwo utwarwo borithi wandikirwo OB urugame igoti-ini. Koguo gutiri hindi borithi ingieheria kindu ta giki aya gwatuika ati ni magurario ri andu atano ri na mekinyata ri ucio mu borithi watuika ni ahurwo ri ona mu borithi ucio ena ciana ciake nena mutumia wake nena andu ao nena muciari wake onake ni Mukenya na haki yake ni turamiruira. Turenda kuga atiriri mundu wothe mwikinai ucio borithi adiru nake aya atano twerwo ni marathwo na mekinyata ndagika eno ri ona muthenya nduri urakinya gatagati ri ona ucio ni wira wa borithi ni undu borithi nicio ina micinga na kungikorwo kwina mundu ungi wina mucinga barabara-ini onake borithi agirirwo ni amunyite amenye nu. Koguo maundu mothe maragwa moko-ini ma borithi ni undu borithi neo ihetwo wira wa kugitira andu na indo ciao o mundu arute wira wake. We na we nyanake urahuthirwo Grace ni woiga ati ni muagite kirigiriro waga kirigiriro wamenwo ndukemene ni undu riu ri twoiga ati andu aria maguraririo ni 1,300 iyo mweri 18 aria mari barabara-ini mahetwo mbeca kana moimiritio nigetha moke marehe githagathaga barabara-ini amwe ni oiniku moko aria angi ni oiniku maguru amwe ni maroka nginya kuri ithuĩ magatwira atiri tuteithiei twetie haki citu tukamoria ni atia gwathire magatutariria nie ndakorirwo angangirwo ni nguheo wira ngimenya ni nguthukuma riu wi mune kuguru mundu uria wagutumire ona nduramumenya mbeca iria werirwo ona nduraheo riu weri uguthie na mbere kuhonia ngurario icio ni undu wa wi mwikinai na makiria riria hagakinya handu mambiririe gucario ekinai ona we ni ukagirwo na ndugakorwo na mundu wa gukwariria. Prof, hena diu ni atia tungihota guteithurana maundu maya tondu ni uraigua maundu maria Grace arauga na ni njui ni umoi maria matumite andu ethi bururi-ini mage mwihoko na bururi kwa ujumla na no ukumutariirie mage mwihoko ni kuona korwo thirikari hihi nigeretie kumatangikira na njira imwe kana iri ingi undu andu marona no gukorwo na mwihoko ni kuona tatu ngikorwo twina bata wa mirurungano te eno kuria andu marathie na mbere kugurario maabitha borithi makagurario ni kuona ta ihitia riri riumite na haria thutha-ini nigetha riuke rikinye riu nginya haha umuthi to andu aya ethi magite mwihoko andu othe nginya onani ni njagite mwihoko Grace ti ati kwi handu thiaga ngagura cukari raithi gukira uria uguraga ti kuonania ati ni undu nie ndi mutumia mukuru kwi handu thiaga ngagura mutu raithi gukira uria uguraga no ngurani itu na mbeu njithi ni ati ithuĩ tugithoma maundu macio ni maundu maria twerirwo ni twamonire tukirikia university mawira maiyurite hau ugathura uyu managirirwo ngathiti-ini uka apply ukona wira utoritie ono te utariririo no kana no. Koguo iyo niyo ngurani ithuĩ turi andu akuru ni tumwiriire tukamwira twamwirire ciana citu thomai nigetha ugaikara maisha mega tukiendia migunda tukiendia ng'ombe tukiima mugithoma nayo thirikari iria irari hau mwathomire na free primary education mugiuka gukinya secondary kibaki araheana free secondary education mugiuka guthie university gukara korwo ni hindi iria heo bwira aruta wira wa apply ukaheo mbeca cia guthoma riu no aruta wira ucio wothe na ritwamwiriire ni wacaria wira ni waga no gukorwo urio hau ri wina mutumia kana wina mwana uyu waku ri ni aretia iria andu aya ni magite kirigiriro
no ngũrani ya mbeũ njĩthĩ na ithuĩ nĩ atĩ wagĩte kĩĩrĩgĩrĩro na wĩna maica maraihu na gũkũ mbere yaku na ũrona nduma. Ithuĩ tũrĩa kũrakũrũ nĩ twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro no ndirathomithia, koguo no tũirio tũrĩa ndĩrarĩa bata irio nĩtuo. Eke twĩtĩkĩre atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ithuĩ andũ arĩa nĩ mamerĩire maũndũ na matihingĩtie. Andũ acio rĩ, thirikari rĩ, ĩna choice igĩrĩ. Number one, ĩrore maũndũ marĩa yerĩire andũ yambĩrĩrie kũmahingia moja kwa moja. To mahaka mahinge mothe, no at least andũ mone atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ mambĩrĩirie kũhinga. O ta ũrĩa mũciari angĩrĩra ciana atĩrĩ nĩ ndĩraruga nĩ mũkũrĩa, wathiĩ ũkona gĩtheri nĩ kĩratherũka, ũkona atĩ nĩ mwambĩrĩirie. Number two, wakorwo piũ nĩ marona atĩ maũndũ macio nĩ maremetwo, to mũhaka ũhote maũndũ mothe wĩ mũndũ wa thĩ. Oya moko carende uge nĩ maũndũ macio ndamwĩrĩire ndarĩ na ngoro theru na nĩ ndatuĩte nĩ ngũmahingia na ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ngĩhingia, no nĩ ndaremwo. Na kũremwo eke tuge kũremwo ti gũbĩrwo, nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ. No gũikara ũkiugaga atĩ ũrĩa werĩire andũ nĩ kũrathiĩ na mbere rĩ na gũtirathiĩ na mbere rĩ na nĩ kũroneka rĩ, ũkerwo atĩ wathiĩ thibitarĩ atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na uma kuo na nĩ wainũka na ndũrĩ na ndawa, no ũkarigwo. Na twerwo nĩ Grace haha atĩ mbeũ njĩthĩ matihana ta ithuĩ twerwo rĩ tũtimenyaga ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ũkainũka ũkoiga nderwo ngacokera ndawa mũthenya. No ũyũ nĩ arathiĩ mtandao-inĩ akona mũndũ ũrĩa ũngĩ woiga ona niĩ nyuma hana na ũrĩa ũngĩ nyuma hana na ũrĩa ũngĩ nyuma hana, makona ti ũndũ ũmwe. Dispensary itũ kana thibitarĩ itũ nĩ kĩũndũ gĩ kũndũ hakuhĩ guothe. Ĩyo nĩyo ngũrani. Koguo maũndũ niĩ ona ndirona hena ũndũ mũritũ. Thirikari nĩ yerĩire andũ, na by the way thirikari tigũtũhe ĩtũheaga maũndũ macio. Ũcio nĩguo wĩra wao, tũmathuraga nĩgetha matũhe maũndũ macio matwĩkĩre na tũkamahe mbeca cia magoti maitũ nĩgetha marute wĩra ũcio. Na nĩ matarĩirie na magĩtuonia hĩndĩ ya gĩthurano atĩ kabisa nĩ marataũkĩrwo mathĩna maitũ na nĩ magĩtuonia wega ũrĩa mekũhingia, no matihingĩtie. Mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ na gweterera, matihana ta ithuĩ andũ akũrũ. Ithuĩ andũ akũrũ twĩna ũmĩrĩria kidogo, no matirĩ na gweterera nĩ ũndũ nĩ ahatĩrĩria, nĩ ũndũ wacoka kũrĩ nĩ andendirie mũgũnda na ndĩ mũciari waku rĩ ngĩcoka ngũheki. Professor, thengio muno. Tuthiĩte na mbere mwĩroreri kwaranĩria na Professor Marion Mutugi, nĩ commissioner kũrĩa commission-inĩ ya kĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ, o hamwe na Grace Maina nĩ mũtongoria wa arutwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, hamwe na Gathoni wa Njihia. Mwĩroreri, riboti irathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ ndagĩka cigana ũna nĩ tũgũkwĩrĩte kũrĩ andũ 5 megũtwarĩtwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta wa kĩbũrũri wa Kenyatta magurarĩtio na njĩra ya kũhũrwo rithathi Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere ya kũririkana mĩrũrũngano ya mwaka mũhetũku ya mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z. No gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri, tũramenyithio nĩ waithĩra wa andũ ati mwandĩki witũ ũrĩa wĩ thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta atĩ andũ arĩa matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ ũcio marĩ na nguraro cia rithathi rĩu ti 5, nĩ andũ 10. Ũguo nĩ kuga ndagĩka kuma nuthu mũthenya gũkinyĩria ihinda rĩrĩ, andũ arĩa mahotete makinyĩtio thibitarĩ-inĩ, andũ arĩa magurarĩtio mĩrũrũngano-inĩ ĩno mathaa 6 tu ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ 10. Na ũguo na kũrĩ na abithaa ũcio Gathoni egũgũtarĩirie wa borithi ũguraririo na twamwona ngari-inĩ ya Kanyaga na atwarwo thibitarĩ, na abithaa ũngĩ nake twamwona akĩhurwo thiũ ena nguraro. Ũguo nĩ gũkuonia ngero ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũhanĩka kũrĩa mĩrũrũngano-inĩ. Professor, nĩgetha tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni, nĩ tũraigua rĩu ningĩ ikinya kwĩna nguraro na kũrathwo gũkũ rĩu kwa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arũrũngani marĩkĩtie kũrathwo na nguraro icio kinyagia igĩtũngĩtio maabithaa borithi. He hĩndĩ tũrarĩ na mahoya ma kĩbũrũri na tũraigua president auga angĩkorwo kũrĩ mahĩtia mekĩkire mwaka mũhetũku, ndĩrageria kuga na Gĩkũyũ ũrĩa augire,
agiko kwe mahitia mekikire mwaka muhetuku ni ahoya urekeri ungicoka ni gukiri andu magitauraga miario ndungiuga angikorwo na ni urenda urekerwo no nginya wambe witikire mahitia no hindiria ningi ngero ta ici riu ningi cianjia kuhanika umuthi iria ningi rahanikire Boniface Kariuki Mwangi muthenya ungi kuria Nairobi iria yahanikire mwanake ogwitwo Albert Ojwang hari kihonia kiroka handu hau kweli reke tuge kwirira ni kwega ni ndu kwirira ni kuonania ni wamenya mahitia maku na ni wori orekerwo na ungikorwo ni werira ri ni wagireirwo ni urekerwo no nawe ndugacokere na he handu hangi hetagwo ati werira ungikorwo kwina undu ungihota gwika uthondeke ungiririkana ugithoma ibuku-ini ria Ngai he mundu wetagwo Zakayo mwitia igoti na Zakayo ucio riria eririre oigire kindu kiria giothe kiene njoete ningwika atia ningucokia koguo ri president ungikoo ni eririre ona nie ndingitinda ngiugaga ati ngane angioigire okorwo kwi undu hititie mahitia maria meho ni undu uria uthukite athondeke kiuria giakwa ni atiriri ni undu ni tuwi ni gwakuire andu 62 ri na maritwa mao me haha ri by the way Njoroge ni undu maritwa mao me haha ungi mathoma sore tusine ta Gikuyu githeri hena Njoroge hena Koge hena Chege hena Kiratu ni urona mayurite haha hena Njeru hena Gitonga hena Mwangi hena Kimathi andu acio ni undu ni andu makuire ri na ni makuire maandamano-ini macio ri eke tuge ona gikanitha-ini mwaka wathira ni tugiaga na makumbusho tugacemania tugacakaya tukoiga ni twendete mundu uyu na no tumwendete ona gukorwo ndari hamwe na ithu makumbusho umuthi uyu ni uria ndaukeirwo Gen Z irendaga guka makumbusho ma endwao na nginya ciari a ciana icio ni turamonire nginya mathiete magataririo uria ciana icio ciao ciahanaga ni undu mundu waku ari ndariganagira aturaga ngoro-ini cia endwa ake makumbusho macio ni mumaya no gucoka haria unjuriri wakorwo ni eririre ri andu aya 62 aria makuire ri no amoragire ni marugamite igoti-ini ni matuereirwo andu aya 85 magwatirwo migwate ri na kenda matire moneka ri ni kuri kwamenyeka na thirikari ina njira cia gutuiria maundu macio riria Gen Z na Gen Z bwina wira muthaka riria Obati aroragirwo ni borithi marahenania ati ni kwiringithia kiongo ruthingo-ini ithue twi commission turathie mochari turona guku moko ni ageragia kwigitira turona ni anyongagwo na turaria ndeto icio Gen Z muroire undu ucio murahatika muratindika riu ona ciumia igire itinathira andu riu me igoti-ini marugamite mathitangitwo kiuria ni atiriri kai kwi wandana wa mugongo andu aya 67 makuire ri twagite kumenya kuria mathire niki no amoragire andu acio magite kurugama igoti-ini niki na yeti ni turamenya ati thirikari ina hinya ya kuruta wira ucio koguo kwirira hatari na ciiko ni wira wa tuhu turenda kuria atiriri andu aya morire ri manyitirwo migwate ri manyitirwo migwate no na ha president ni aroiga ati andu aria othe manyititwo migwate akiaria na munene wa Finland ati ni macokeirie andu ao kwe andu kenda aria ithue twi commission na kwe angi no korwo tutoi manyitirwo migwate na nginya umuthi matironeka no ndu wa magegania mundu gwitwo Njoroge na twi commission ni undu ucio ni uratwikira ihoru na nditurathuthuria na no tukamuhe uhoro ucio kwe miri riu irarutirwo kware na tutire twamenya ni yao kwe ikerangitwo ta mboga ikware negekirwo makunia oro riu kiumia githiru kwina miri ingi irarutirwo rui rwa Yala isitoshe kwi miri ingi irari mamoshari ikandikwa na identified mundu ucio ndaramenyeka no na watho ni ugite yakinya hinda rigana ona ri miri yo
moca rĩũrie ĩmathike andũ acio rĩrĩa maratuĩkire nĩ megũthiĩ gũthikwo hamwe matutamenyete nĩ kina nani rĩ twĩ commission tũroigire matikahĩtia mathikwo batarutĩtwo DNA nĩgetha tũmenye nĩ kina nani no thirikari oro ĩyo ndĩrahe government chemists mbeca cia gwĩka DNA na ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ ma thirikari in particular CS wa interior wĩtagwo Murkomen nĩ ũndũ DNA lab moko-inĩ make nĩ maheo mbeca gũtikahĩtie gũthikwo mũndũ ona rũcuĩrĩ rwa mũndũ nĩrũkuonania mũndũ ũcio nũ koguo kwĩrira hatarĩ ciĩko hau hatirĩ kwĩrira. Thank you muno Professor. Nĩnjũĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie harĩ we rĩngĩ no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njihia nĩgetha Gathoni ũtũtwarithie ndereti hau hangĩ muri na Grace. Thank you Harun, na tũririkanie mwĩroreri atĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mĩena itiganĩte ya bũrũri. Mũthenya ũyũ andũ ethĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩrũrũngana mĩrũrũngano ĩrĩa marauga nĩ kĩririkano kĩa andũ ethĩ arĩa makorirwo magĩte mĩoyo yao, angĩ makĩgurara na angĩ matirĩ mamenyekana kũrĩa marĩ hĩndĩ ĩrĩa maumĩrĩte gũkorwo magĩtetia maũndũ marĩa matathiaga wega thĩinĩ wa thirikari o ũndũ ũmwe na gũtetera ihoto cia mũingĩ. No tũgĩcoka gũkũ studio, Grace nĩ ũgũtarĩria atĩ atongoria arĩa marĩ ho thaa ici matirĩ na mũhiano mwega kũrĩ andũ ethĩ arĩa hihi mangĩkorwo na matanya ma gũgatuĩka atongoria. Hĩndĩ ĩrĩa muona atongoria a mũthemba ũyũ, atongoria mĩario yao ĩtaratwarana na ciĩko, mũrataũra ũndũ ũcio atĩa? Nĩ andũ marendera bũrũri maũndũ mahana atĩa? Gathoni nĩ kĩeha mũno kuona atongoria aitũ makĩ-condone kana magĩeterera maũndũ makinye ta harĩ tũkinyĩte. Atĩ nĩ gũgũkinya handũ bũrũri ũkarũrũngana ũrĩ wothe, mbeũ njĩthĩ kuma kona na kona makaria mũgambo ũmwe atĩ nĩma atongoria aya aitũ tũtikũmenda. Kĩu nĩ kĩeha mũno, nĩ kĩeha mũno. Na tiga kĩeha, nĩ gĩconoko nginya kũrĩ arĩa mathiĩte cukuru magathomithia atongoria aya, nĩ gĩconoko kũrĩ aciari, nĩ gĩconoko kũrĩ o mũndũ wothe handũ Kenya ĩno ya rũma ũnyitĩrĩire mwaro harĩa anyitĩrĩire. Nĩ gĩconoko mũno kuona atĩ atongoria aitũ arĩa tũigĩte itĩ-inĩ icio na nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ ũkinye world class, atĩ rĩu merekeire kũrũnda bũrũri rũĩ, atĩ rĩu thakame ĩitĩkaga ta ya mbũri anywhere, street anywhere. Na Gathoni mathũgũta maya toro ũguo mena ũritũ mũingĩ mũno, tondũ wa rĩrĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ya mĩrĩ ĩyo yarutirwo Kwale, kũrĩ maũndũ thirikari yũĩ gũchunguza na ihenya mũno, na ihenya, DCI, maabitha borithi, investigation igekwo na ihenya mũno gũkamenyeka ũyũ nĩwe woraganire, nginya mũragani akanyitwo na thikũ 2 na thikũ 3. No rĩrĩa kwatuĩka atĩ Gen Z ta Ojwang nĩ aumbũra thiri fulani citangĩenda gũkĩmenyeka tondũ gũkĩrĩ andũ marĩ igũrũ rĩa watho, atuĩka atĩ nĩ oragwo in the name of kudisciplinwo, tamaka biũ gũgatuĩka atĩ egũthithia rũthingo. Ta ithuĩ tũtathire cukuru tũtoĩ mũndũ kwĩgũthithia rũthingo ndangĩkorwo ngingo ihana tarĩ gũitwo ĩitĩtwo. Na nginya uchunguzi ũgathiĩ kahora wĩkururĩtie, anga ũyũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ũyũ nake erirwo nĩ ũyũ, uchunguzi ũgathiĩ kahora. Na rĩu ona tũtietereire atĩ gũtuĩke ũndũ mũnene atĩ maabitha borithi acio megwĩkĩka. Ta rĩu ona nĩtũronire arĩa mahũrire rithathi mwanake ũyũ Boniface marĩ igoti-inĩ na maski, barakoa. O rĩrĩa tũĩ gatiba nĩ twĩrĩte ona maabitha ya borithi aya marĩ mĩrũrũngano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo na barakoa na maski. Ũrehumbĩra nĩkĩ na nĩ ũkire gũtũ protect, unless wĩna agenda ĩngĩ rĩ tũtarakĩmenya rĩ. Ũrĩgetha wahũra rithathi tũtikamenye nĩ ũhũrire rithathi rĩ, tondũ tũtikĩũĩ makĩheirwo watho nũ rĩ. Maũndũ marĩa ithuĩ tũrĩ a Kenya
tubatie gukorwo tugicukurikirwo na ihenya muno macio nimo matikaga time muno na ona tutiagire gukorwo haha Gathoni tukidiscuss maundu ma ati mirurungano ati umuthi ni twiheire holiday no ni undu thirikari ino ni tuonetie gutiri undu ireka. That's why ona tuli Gen Z ithuĩ nĩ tukwĩyethera holiday tondu rĩrĩ any other day is a waste of a day like you know ta gũtarĩ undu tutareka bũrũri-inĩ niguo nĩ tũkire mabiacara-inĩ tũrokire kĩroko tene tweka biacara here and there no ushuru ũrĩa ũrarutwo mũcara-inĩ ũkaigua ruo masha citararuta wĩra andũ no gũkũ marakwo mathibitarĩ-inĩ maũndũ ta macio maticugurũkagĩrwo na ihenya no rĩrĩa gwatuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrenda kwĩhitha ĩkire ona ĩrenda kũhithĩrĩra kũrĩ andũ makĩrĩ igũrũ wa watho marenda kũhithĩrĩrwo maũtungata ta macio matengeragio na ihenya TV karehwo harĩ ũyũ nĩ anyitirwo ũyũ ona nĩ ekire ona nĩwe wekire ona nĩwe wekire ona ũgacoka ũndũ ũcio ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ rungu rwa maĩ no rĩrĩa gwatuĩka atĩ Gen Z nĩ yoragwo rĩrĩa gwatuĩka atĩ mama mboga ndarĩ na ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa gwatuĩka gũtirĩ na mbeca cia cukuru rĩrĩa twateta atĩ State House ĩrinovatagwo o mwaka tarĩ museum ĩrinovatagwo na mbeca ciothe milioni 890 Gathoni o rĩrĩa gũtarĩ na ndawa cukuru o rĩrĩa ciana rĩu cierekeire kwaga gũthiaga cukuru nĩ ũndũ wa kwaga school fees twerekeire ta bũrũri nĩkĩ gĩgũtũma tũtigatũmĩre energy na mũthenya mũgima tũrũrũngane tũkĩririkana arĩa makuire na angĩkorwo thirikari ndĩgũkĩigĩrĩrĩka ona narĩ kũmahe justice nĩkĩ gĩgũtũma tũtikaume na hihi Grace angĩkorwo wa andũ ethĩ marauga ihinda rĩu rĩa mwaka ũcio ũmwe matikoretwo magĩthikĩrĩrio thirikari ĩkĩhũthia marakara ma mũingĩ thirikari ĩkĩhũthia mũgambo wa mũingĩ hihi tarĩngĩ regĩciria he handũ hegũkinya andũ ethĩ makinogeka na ona mũingĩ ũyũ ũngĩ ũkĩone hĩ anga no mathaa tũrate aca Gathoni gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga ona gũtirĩ ũtũire ona arĩa manakorwo kuo matitũire tũmathomaga mabuku-inĩ na no wega tondu nĩ tũgũthiĩ down in history ta generation yakomborire bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩo ngwendete gũkwĩra tũtikũnoga na tũtinogete na nĩkĩo tumĩrire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũgwĩkĩra government into account tũkwenda atongoria mena wĩigĩrĩrĩki maikarĩre itĩ cia ũtongoria na tigũikarĩra gĩtĩ gĩa ũtongoria ũtwĩrage ũrĩa ũgũtwatha no nĩ tũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũgatwĩra haha hathiaga ũũ no na ithuĩ tũgakwĩra aca haha nĩ ũratũhinyĩrĩria ta maũndũ ma housing nĩ marehire thĩna mũno na mwananchi akĩaga gũthikĩrĩrio rĩu thikũ icio na public participation tũticionaga ũiguaga kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno hĩndĩ ya public participation ya finance bill ya mwaka mũthiru gũgĩtuĩka atĩ public participation evidence nĩ gũkukwo atĩ nĩ kũrugwo kũndũ gũkerĩkana atĩ andũ aiganona o rĩrĩa tuonire mabiũ biũ kĩng'ang'a-inĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkanĩrĩire na finance bill ĩyo gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga tũkũma put into account o nginya rĩrĩa tũkona mũtongoria o nginya rĩrĩa tũgekĩra mũtongoria ũrĩa ũgũtwerewa ũrĩa ũgũtũigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki yani ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki atwarithie bũrũri ũyũ witũ na mbere na ũguo tũtikũnoga nĩ nginya rĩrĩa tũkona ũtongoria wa wĩigĩrĩrĩki na tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga ona watho ũcio the power ĩrĩa menayo nĩ ithuĩ tũmahete na nĩguo twĩ street-inĩ kũmera that the power belongs to the people nĩ kũheo mahetwo nĩ andũ a Kenya arĩa maikagia kura arĩa ma contribute to taxes mamatongorie mamakinyĩrie motungata na angĩkorwo matigwĩka ũguo matingĩgĩ force gũikara itĩ-inĩ nĩ tũkũmaruta itĩ-inĩ nĩ gũkoretwo na mĩario o kuma atongoria matiganĩte na makĩria atongoria a kanitha ona nĩ tũraiguire athikabu a kanitha wa Gatoreki makĩaria ũhoro wa atongoria maratongoria na gĩthũri atongoria maratongoria na njĩra ya kũguoyohia andũ arĩa marĩ na mũgambo ũtiganĩte na maũndũ marĩa mareka bũrũri ũrabatara atongoria a mũthemba ũrĩkũ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ maya nĩ mahũthũ mũno Gathoni tiga nĩ thirikari itaramenya yerekeire ha kana nĩ ĩmwe ĩrĩkũ ĩnayo
ya gutumira githuri na gutumira borithi gutuika ati ni rahangaica muingi riria muingi urenda gukinyirio mautungata fulani. Atongoria riria matekuigiririka ni marituhagiria muingi muno, na ti undu muritu kuigiririka Gathoni, ti undu muritu kuigiririka. I think ona nginya values ni ciagite, na nikio twina kanitha bumper to bumper, na tugacokeria kanitha ngatho muno ni kunyitira mirurungano ya Gen Z. Ati ukaikarira giti na githuri na urenda gwika uria we urenda, uragitongoria u ona tiga gutongoria kaurona ta ugukinya nginya ha urona ta mahinda mangithie nginya ha ni undu muhuthu muno gutuika ati mirurungano ino yothe ni yathira, thina uyu wothe ni wathira, tariu thirikari ino ikuo niyo turaria uhoro wayo, ni ikire muingi uria yamerire mari na manifesto, na manifesto niyo yatumire andu makamithura na uingi muingi muno, ni yambie kuhingia manifesto iyo, tondu twatara manifesto one by one twatikie mwe kwa mwe, ni manifesto hakuhe hatari si accomplishite. Koro no yambie kuhingia manifesto imwe kwa imwe, twali na universal health care tutimio na gali kwa karurukuria na tutiamenyaga maundu ta maya ni magoka. Githomo tukirirwo maundu mega muno, koro ni mahingire tutingina mirurungano teno. Mawira koro economy ni hingurwo, ma licensing na ke kuhinguke, tutingire na mathina maya ma Gen Z marifara magire busy makiruta biashara ciao. No tondu riu gutire sector literally ina kawagiriru nikio ithuothe turifara, tondu ti biashara, ti githomo, ti mawira ruta wa wabici aria marutaga wira wa tarigitani othe ni akandamize. Ona thigari icio urarona guku bara cingiurio, ona ngirora their working conditions cirio na ciuria. Riu tukarigwa atiriri, riu witu kwega niku, witu kwega niku angikorwo atongoria aitu aria tweciriirie ati ni magakutuhe wigiririki utongoria wina wigiririki riu matuikite ta nyamu, maraturaga ta nyamu. Thank you muno Grace. Reke kwa hinda riri nguikirie Mwaro Harun Njoroge wa Maina, die kana kuri na riboti ingi twamukirite ciegie maundu uria marathie na mbere na kwiyumiria na makiria ciegie andu aria marakinyio thibitari ya nene ya Kenyatta. Thank you muno Gathoni gukinyiria ihinda riri ndirona undu mweru uhanikite mwena ucio wa thibitari wa Kenyatta. Ni turathie na mbere kunyitanira na Waithira wa Nduati nigetha agaikara agitumenyithagia uria maundu maraikara mwena ucio. No mwiroreri gukumenyithia ni ati turathie na mbere gukurehera mbica cia imwe kwa imwe cia kuma matura ngurani ma bururi kumurika uria muingi uraririkana mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z ya mweri wa gatandatu mwaka muhetuku. Na togorona bicaini cia kukuria ni Nairobi kuri na mutitimurano kuguo mafitha a borithi magikia ndogo ya guita maithori na ngari iria ihuthagirwo ni mafitha a borithi kuhura arurungani na mai. No tugithie kuria matura-ini ni turona ati kuria Nyandarua mafitha a borithi ni magirireirie ekinae mekwendaga gutua nduka imwe ya supermarket mwena ucio wa Olkalau, tauni-ini ya Olkalau. No kuria Gatundu turamenyithia ati mihango ya o muthenya irathie na mbere o ta mutugo mwena ucio gutire na mirurungano. Kuria Nanyuki turamenyithio ni Sharon mwandiki witu mena githui wa Wairimu ati barabara cia kuingira mucio ucio wa Nanyuki ni irikitie kuhingwo nigetha mafitha a borithi magerie gucunga kana guthurima aria maraingira mucio ucio wa Nanyuki. Na kukuria Mombasa kurokire igongona ria mahoya kuririkana aria othe magurarire na angi magikuira mirurungano-ini ya Gen Z ya mwaka muhetuku, mahoya magitafanirio cathedral-ini ya kanitha wa ACK ku Mombasa mbere ya arurungani maitikite barabara-ini gugitetera kihoto
kia aria maguraririo na age magite mioyo yao. Toguo rona mbica-ini ciaku turathie na mbere gukurehera mbica cio imwe kwa imwe tugikumenyithia uria maundu maraikara matura-ini matiganite tukiririkana mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z. Tuthiete na mbere kunyitanira na Professor Marion Mutugi ni commissioner kuria kwa commission ya kibururi ya kuhuranira ihoto cia umundu. Professor, kwa ihinda ni tukoretwo tukiona tukiuria ni thirikari itaraigua kana ni thirikari itarona ni atongoria itu mahingite matui kana niki kirathie na mbere tondu waigua uguo Grace arauga maramera ithui turenda na ninyu mwatwirire ABCD no na umafitha acio handu ha moke na kihonia kana ona magikare thi na andu aya a Gen Z na bururi mugima tugie na gikaro ta bururi turanie guthiete tungirora tungierekera na njira iriku handu hoguo uraigua andu marehura githuri andu marahuthira nyanake guthararia andu aria maretia kihoto na njira ya uma ugakora kinyagia kuri amwe marauga hihi ni mukwenda murere ciana cianyu wega ni ciana cianyu murerete na njira njuru niki kirathie na mbere na atongori itu ni na tondu makoragwo mario haha na ithui twacoka twa mathura makagaruruka niki githiaga na mbere hau. Thengio Njoroge no ndigwiciria ndina anja ona ni kiu nikio kiuria giakwa ni undu aya ni andu tui ni ithuĩ twamathurire eke tuge ti andu a Ruraya ni andu a guku na katiba ni kirite njira ngurani ya mundu wa kawaida kwaraniria na mutongoria wake. MP niwe wa muthurire kwina njira ya kwaraniria nake. Ni turonire andu aria twathurire matiikaga uria tumeraga wendi witu tiguo mekaga. Hindi ya finance bill hindi ria aya mbeu njithiro imirite ni moigire matikwenda finance bill no mathie kuria aingi ao ni moigire ni sawa sawa. Level area ngi ni kwaria na atongoria acio me iguru makiria kwina eke tuge ma county commission na civil all the way acio nao ni raini ingi ithiaga nginya iguru aria monganagia mohoro na andu acio ni marakinyia mohoro makoiga kundu guku ti kwega kwi andu ciana irararira uici gicagi-ini ona mutumia akiuma riko agithie nyumba nene utuku nita guthama ni undu kindu kiria giothe gutiga riko nduri na kihoto ati rucio ni ugagikora uici wa utari woneka kuhingurira nguku gukama ng'ombe ciene guthinja ng'ombe tana ko gwitu Kirinya kwi hindi andu marathi ugokira rucini ugacaria ng'ombe yaku kiugo tore ucaragia cindano nyumba yondu ni thire na yathinjwo koguo andu acio nao ni marahe anene uhoro ati kundu guku ti kwega hena njira ingi iria maranyita mohoro inyue andu a media ni maramuhe uhoro ungihingura ngathiti uguo kana uthikiririe mohoro hatire na nganja kwina riboti irakinya ati andu ti akenu na matikenetio ni maundu matirakaritio ni maundu maingi o maundu maria merirwo matihingiirio ithuĩ constitutional commissions and independent offices turamera ona ithuĩ ni turona kuringana na ripoti citu iria turanyita na nyambe njokerie Ngai ngatho na andu a Kenya njokerie Ngai ngatho ati andu a Kenya ni andu ega muno ithuĩ commission itu maundu maria twikaga tukoragwo tuhetwo mohoro ni andu mohoro macio makoragwo maiyurite hau andu matutumagira thimu marua email mtandao-ini na ange makerehe nio matuheaga mohoro ni undu ni makoragwo makimenya megutuhe uhoro na tutikuga no na nyambe gutinirie o hau wa gweta uhoro wa commission yanyu turia mwamukagira mohoro kana mwamukagira ripoti hindi ya mirurungano ino ri ni tuonire ni njui ndungigicokanĩria nake no ni tuonire mwa cambio na njira nene muno ugituika nginya riboti iria muraheana ni cia maheni miario ikiuma kuri mutongoria wa bururi president na atongoria aria makiri rungu rwake tathathaura hau ha uria munganagia riboti ici nigetha
tweherie mieri iyo yariho ya ihi commission iyo ni ya maheni ona irihagwo ni taxpayers ni arihia igoti no ndirahe no horo wa ma mundu gwitwo Njoroge mwaka muthiru hindi ya maundu maya uria tunganagia mohoro ni urani ngurani number 1 kuringana na watho ni tuhetwo njira cia kungania mohoro number 1 ni tukoragwo na monitors aria maiyurite Kenya yothe uria igana number 2 tukoragwo na human rights defenders aria turutaga wira nao mundu akerutira tukamuthomithia uhoro wa haki cia kibinadamu agathi akongania mohoro agatunengere twi mawabici kundu na kundu kuria tukoragwo na staff aria monganagia mohoro na ni ndirenda kuga haha hatari undu mundu unginduta mahitia ati undu uria wothe tugaga tukoragwo tunyitite na tukaverify yani tukarumirira tukamekiswa ni uhoro wa ma na riria tukuga ati hindi yo ninguririkana tuigite ati andu 21 ni aku hindi yo mari 21 na ni twakirirwo ni tuhenanagia na ninguririkana muthenya ucio twari moshari na tukiona miri yo na gwatuikite gutire mundu muku riu ri mohoro maria tuheanaga no ithuĩ tutitinda tukianirira ni undu twerwo ati ni maheni ri ucio oiga ni maheni ri twamwandikiire marwa na tukimahe maritwa mari ona ingikuhe haha ng'ania ni akuite emoshari ng'ana emoshari na no eketugi atiriri mwikinae athuire kwanirirwo mwikinae athuire kwanirirwo ukuru maundu maya marathie na mbere tukirite tutingira korwo twina thina na commission itu mbeca iria tuheagwo cia kuruta wira ni ciarengirwo ikirengwo nigetha tunwo maguru turemwo ni kuruta wira no uria matanyitire ni ati andu a Kenya nio maturehagira mohoro gwenda kuga atiriri wira no nginya urutwo ni undu wira uyu wa commission ti wira wa kiguoya na ti wira wa kuruta ni undu wi mwandike ni wira ithuĩ tutaukirwo ati ni wira tuhetwo ni Ngai ni undu mundu uria turaruira kihoto giake kihoto kiu ni ati ni mundu umbitwo ni Ngai na muhianire wake koguo no nginya wira turute koguo ri ni mekwaria na no sawa sawa marie njoke njuge atiriri Njoroge he ngurani yo hoti na wendi thirikari ino hoti wa guthuthuria maundu mothe riu turario guo Njoroge thirikari ingienda kumenya kiria kirungurwo riri waku imegukwira ni undu mena njira cia guthuthuria no wendi matire uhoti mena guo no wendi matire hau no tungiroria atiriri wendi ri magite wendi niki ni undu wa kwiyenda na ni hoto iga atiriri for sure hatirie tu gicambio kiu kiario ni Grace nie ni thomithitie miaka mingi na amwe nginya amwe me utongoria-ini ri mari arutwo akwa ndimaroraga ngari gwa atiriri uyu no uria ndathomithirie kana ni acenjirie ukaigwa ta ungimukana ndingikimukana ni undu akiri murutwo akwa no ukarigwo mundu athie thirikari-ini na agia hinya ri kanyitagwo ni caitani uriku tugacamba nginya tugacamba nja ya bururi mambasada mothe bururi ciothe cia nja America Europe ko ni marandikire statement maroiga andu aya ri eke ma celebrate eke tuge makubusho ni sawa sawa ni undu na katiba ni heanite turonire andu amwe me thirikari-ini makiuga tigai gutugita tigai gutonyerera maundu ma kimuci Njoroge gutingituika ati uraraga ukihura ciana ciaku na mutumia waku ta ndarama makarara makiuga mbu na wiciria andu aitura matiuka ni mariuka makwire aca kou ni twine gwaku na ciana ciaku ni ciaku no tutingienda ndeto ta icio itura-ini ritu utige kana uthambe uguo niguo turerwo ni andu anja tugacamba nginya andu anja magatwira nio maratwira uria tukurora ciana citu for sure hena kaundu gataroka wega gitumi kia ngurie kiuria kiu ngukurite kana thirikari ni atongoria ni mathikagiriria kana ni maiguaga no nae wanjira nduri na anja ya uhoro ucio gwiciria no umete haha umurie ona njitiguire ate hau ndirauga uguo ni tondu wa riri andu aya Gen Z ri na ithuothe ri twina maundu turamera turenda ou no nao ri anga he uria meciria mao mahana ugithikiriria tariu hindi iria uhoro ile ucio wigie mawira wa gwetwo ni Grace ri muthenya wa mambura
icio nĩ mbica cia imwe kwa imwe mwiroreri turakuonia kurehera imwe kwa imwe kuma kuria thibitari-inĩ munene wa Kenyatta kuria hau kabere tugugutariirie ati andu 10 nĩ makinyĩtio mwena ũcio marĩ na nguraro cia rithathi cia kũrathwo gũkũ Nairobi, na toguo urona mbica icio nĩ cia imwe kwa imwe kũu thibitari-inĩ ũcio wa Kenyatta. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera mbica icio tũkĩnyitanagĩra na mwandĩki witũ Waithĩra wa Ndweti ũrĩa wĩ mwena ũcio agĩtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Professor, reke ndĩkie kĩũria kĩu kĩgimaine na rĩrĩ, Gen Z aya nginyagia me barabara-inĩ nginya ũmũthĩ rĩ maretia bũrũri mwega, bũrũri wĩna mĩeke ya mawĩra. Mũthenya ũngĩ hĩndĩ ya mambũra ma Labour o mwaka ũyũ mweri wa gatano tarĩki 1 tũgĩkũngũĩra mambũra macio ma thigũkũ ya Labour, tuiguire thirikari yauga ũrĩa turĩte mĩeke ya mawĩra, no hwaĩ-inĩ ũcio na mambũra-inĩ macio gũtietirwo rũhonge rũrĩa rwa andĩkani rwĩtagwo FKE, no hwaĩ-inĩ ũcio rĩ rũhonge rwa FKE rũkĩruta riboti ya kuga ũrĩa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ ĩrathiĩ na mbere kunderete nyihĩte nĩ ũndũ wa policies kana mĩtaratara ĩrahĩnga wonjoria bũrũri-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũgorokire kuona rũhonge rũu rwa FKE rũkĩrĩirwo o toguo na inyuĩ mwokĩrĩirwo mwaruta riboti, nĩ rĩ thirikari ĩgetĩkĩra ĩikare thĩ hihi yaranĩri ĩthikĩrĩrie mũingĩ na ĩke ũrĩa mũingĩ ũrenda, tondũ mũingĩ anyway nĩguo mwene bũrũri? Njoroge ngwĩciria nĩ ũroria ciũria njega no ũroria mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Nĩ ũndũ ona niĩ kĩũria kĩu no nyende kũũria, no ndenda kuga atĩrĩrĩ, ngũcoka harĩa mũciĩ-inĩ waku ũngĩkorwo ciana ciaku itũraga ikwĩraga dadi nĩ tũrenda twarie nawe, nĩ ndĩrenda twarie nawe nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ metĩtio karamu cukuru, nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ karamu nĩko ndĩrenda, ũrege mwana ũcio ambĩrĩrie kuga mbu. Ũguo nĩguo tũhana atĩ atongoria arĩa twathurire nĩ merĩtwo makerwo na no tũrathiĩ na mbere na kũmera. Rĩu tũkinyĩte handũ atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ rĩu nĩ moimĩrire rĩu mamere andũ a itũra rĩ nĩ moimĩrire international community mambia kuga sasa tigai gũthũkia bũrũri wanyu please, ici nĩ ciana cianyu. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kĩoigire rũru rũtarĩ njaũ. Rĩu rĩ narĩ ũkorwo nĩ andũ arĩa akũrũ ta ithuĩ tũkĩrĩ na ciana nĩ tũhana ta tũrĩkĩtie mawĩra, no rĩu ciana citũ rĩ na nĩ wanini rĩ na ithuĩ tũrenda tũcũcũ rĩ nĩgetha ona mũthenya waku ũgĩkinya ũkĩhurũka rĩ ũmenye nĩ watiga rũrĩra rũgĩthiĩ na mbere, ndĩra ciaku igĩthiĩ na mbere, nĩo marahũrwo na makoragwo rĩ. Hau nĩ tũrona tũrĩ aciari, rĩu ndĩraria ta ndĩ mũciari tiga commissioner, twĩna ruo rũingĩ nĩ ũndũ mwana no ta ũrĩa ũngĩ, na mwana ũcio wageria kwĩyũria atĩrĩrĩ akua kĩ, ũkona akua kwaga kĩrĩgĩrĩro, na akua gwĩtia kĩhoto gĩake kuma kwĩ mũciari, akua gwĩtia kũrĩ ũrĩa athurire. No na niĩ nĩ ngũcoka njĩre mbeũ njĩthĩ mũrĩ aingĩ mũno na hĩndĩ ya gĩthurano inyuĩ nĩ inyuĩ, namba 1 mũtikagia kura, namba 2 mwaheo mbeca mũikagia kura mũtongoretio nĩ nda, ona gũtuĩka ona ithuĩ aciari noguo twĩkaga rĩmwe mũtongoretio nĩ nda. Aciari othe arika rĩakwa tũngiuga nĩwe tũgũikĩria kura Njoroge, mbeũ njĩthĩ yuge o ũrĩa hana ĩgũikĩria Gathoni angĩtonya thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ ũndũ mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ. Tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ihinda rĩanyu, ona inyuĩ mwĩkunye gũtũ, wakorwo nĩ mũraheo kĩrĩa mũkũheo rĩai, no gĩtirĩ na ngwatanĩro ona ĩrĩkũ na kura yaku, na nĩkĩo ĩtagwo secret ballot. Yani harĩa gathandũkũ-inĩ ũgakorwo wiki ũikie kura ũhũthĩrĩte meciria maku. Ona mũndũ ũrĩa nyandĩkĩte gwakwa Njoroge mũgũnda ngĩcoka kũmwandĩka nĩ nyambaga gwĩka ũthuthuria kũmenya kũrĩa arutaga wĩra ũrĩa hana, kana nĩ aiyaga kana kama nĩ aiyaga iria, nĩ njĩkaga ũthuthuria. Andũ arĩa tũgũthura tũkorwo twĩkĩte ũthuthuria tũkamenya ũrĩa history yao ĩrĩ hana, ti maũndũ marĩa megũtwĩrĩra nĩ ũndũ macio tũtiũĩ, tũkarora history yao. Ũkorwo nĩ andĩkĩtwo ndibu-inĩ rĩ nĩ aiyaga ndawa ya ndibu,
ungikorwo arari MCA ri ni arakinyagiria mundu uyu ri ungikorwo ara ni tumuthuthuria ni undu ithu turamuthurana ni wa gwitu umerai mucenjie bururi ni wega ni mukururungana no githurano giguka oya ikura muthure mundu uri okwenda no mwina mahitia ni undu mwarugama mukaria wega rucio sore tu say Grace twakurora ri tukona uratwara Prado tukaiguo na miario ri uraria ri ni uroina kanua ndagika nini ri tukamenya ati ni waringwo ngudi yanda oka wahorera Grace nenda kuigirira kige tiwe wikiti uguo no nenda muigirira kigenyo kana uguo niguo kurari yes koguo na inyu menyai ni maisha manyu muraruira tiga kwiyenda ruta wira ukimenyaga ni kwi we ndukamenwo ucoke wimene kaiwe ura yani ekendige kwaria uru ni undu no kuria atiriri ko twikire atumia aria marugamaga barabara makaheo mbeca mageka uria marero adi ukimagweta ni undu rakigurwo atia Grace niki ungigurwo nakio ni Prado kana ni helicopter ko tangimenya ni muturire waku muturire wa muciari waku uria werutire muturire wa ciana ciaku irio tari uraciara muturire ko taramenya uguo koguo ona inyue mbeu njithi kumira ni wega katiba ni heanite uhoro ucio kugita ni uru no ikia maitho na kabere kura ni ciukite muciokanirire muuge uria mukwenda ithuo na ciari tungika uria tugwika ri ni bururi ni muguthondeka tukimuthomithitie na ni mwahitukire na muri ogi mitandao ni muramenya ithuo na tutimiui ikai uria kwagiriire mweteithie na ithuo tutaithirikire oho yondu mwateithika ri Grace mutu guturehere gacukari mwinuka thank you muno professor ni guthie na mbere gututeithia guthathaura maundu maria tubatie guthingatithia ta bururi ihoto cia mundu maundu maria thirikari ibatie gukorwo ikimurika na kaunti-ini ya Machakos irauga ati na ririkana arurungani ni maraugite kana muingi ni uraugite ni uguthie gutwara mahoya mao kuria cikaro-ini cia bunge ni kumwe gwa kuria gwatharikirwo hindi ya mirurungano ya mwaka muhituku na ndirona umuthi ku cikaro cia bunge tondu umuthi kuri muthenya wa Jumatano gukoragwo na cikaro igiri cia bunge rucine na hwaini riboti ire ratukinyire rauga ati bunge ni yatiria cikaro ciayo cia umuthi ni tondu gutiumana a bunge a kuigana a gutwarithia na mbere cikaro icio cia bunge na uguo ciatira hihi nginyagia mathaini ma thaa 8 kana thutha ucio na a bunge maumururuka ihenya kuma kuria bunge ni undu wa gwitigira maundu megie mirurungano na maundu maria mangicoka meyumirie thutha ucio ni maundu maria marathie na mbere gutukinyira nikio turathie na mbere tukimathomaga nigetha tumekire mukonde tukamathorima nigetha tugigukinyiria mwiroreri wa Inoro TV tugakorwo tumathorimite na njira iria yagiriire togorona bica-ini ciaku tuthiete na mbere na umemerekia wa imwe kwa imwe guku ni bica cia kuma kaunti ya Meru muingi ukirurungana kuririkana andu aria magurarire na mirurungano ya mwaka muhituku mirurungano ya rika ria Gen Z riu professor ndirona mathaa maitu merekeire guitikirira uguo riu ni no turathie na mbere tukimuragia tukimurikaga matura matiganite kumenya uria maundu marathie na mbere kwigariura guku bururi-ini umuthi kuri na mwaka umwe wa kuririkana mirurungano ya Gen Z iria yahanikire mweri wa gatandatu mwaka muhituku. Ndirona mwandiki witu wa radio ya Inoro FM na Radio Citizen etagwo Jathan Kamau arauga ati kuri na maafitha atatu maguraritio thiini wa mucii wa Nairobi mirurungano-ini iria irathie
na mbere. Professor, nĩ gũtuĩkaga atĩ harĩa nawe kĩhoto gĩaku gĩakinya nakĩo gĩakwa nĩho kĩanjagĩrĩria, no gũtuĩka nangĩ makauga kĩhoto nĩ kĩhoto. Balance ĩbatiĩ gũkorwo ha between kũrũrũngana na kwaga gukorwo na uthukangia uria rimwe tuonaga taru ona mbica-inĩ ici imwe turona guku twi imwe kwa imwe ni urona kundu ginya ikingi iria cikoragwo cigemetie mucii wa Nairobi kumwe ni irutitwo ona tukiorotaga maabitha borithi nao matigakihũthĩre hinya mukiruku kung'ethanĩra na arũrũngani nao arũrũngani mabatie ku behave atia nigetha gutikagie na uthukangia wa indo na gutikagie na gute mĩoyo. Thengiũ mũno ngũgũcokia o harĩa nyambĩrĩirie. Ndoiga andũ arĩa me barabara-inĩ turona rĩ nĩ ũndũ nĩ turona andũ marĩa arũnganĩte nĩ turona borithi o mũndũ ena wĩra wake na nĩ agĩrĩirwo nĩ arute wĩra wake atekuma nja ũguo. Wakorwo ũthiĩte kũu rũrũngana ugambu huha biringi rũga koma anĩrĩra maũndũ macio nĩ maheanĩtwo na mathaa marĩa ũkũheanĩte na njĩra iria ũkũheanĩte ũkoiga kũgerera barabara ĩno ndũkagucie mũndũ wĩ mwena-inĩ ũrĩ njoroge ũka we Gen Z we nja ya ũhoro we ruta wĩra waku ndũkahutie mũborithi na ndũkamũgite nĩ ũndũ mũborithi nake hau akũgitĩre na agitĩre indo. Koguo we ũngĩkorwo wĩ mũrũrũngani wahane to kwananga kĩndũ kĩa mũndũ kana kĩndũ kĩa mũingĩ mũborithi nĩ mũkũgongana nake nĩ ũndũ mũborithi rĩ nake hau kũgitĩra na kũgitĩra mũndũ o wothe na kũgitĩra indo o mũndũ nĩ arumie barabara yake. Koguo ũngĩkorwo kwĩ mũrũrũngani ũrananga kĩndũ kĩa mũingĩ ũrananga kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ urogita ũrĩa ũngĩ we wĩ nja ya watho na wagĩrĩirwo nĩ ũnyitwo ti ũhũrwo ũnyitwo ũikio ngari ya borithi wĩkĩrwo bĩngũ ũtwarwo borithi handĩkwo OB nĩ twanyita Grace nĩ ũndũ nĩ ekũmunyaga gĩkĩngĩ gĩa thitima handĩkwo na niĩ ndĩ thigari ng'ania nĩ niĩ ndamũnyita ũikio thĩinĩ na ndũkahũrwo ta Obati rũcio ũrokio igoti. Koguo haki o mũndũ ona president wa Kenya ĩno ena haki gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto gĩake na tũrũagĩra ihoto cia andũ othe. Borithi nĩ ega tũkĩmandĩkĩte twakĩandĩkire andũ ũru nĩ ega no hakorwo hena mbeũ ĩmwe kana igĩrĩ njũru eke tũtige kũmogita. No ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ Kenya National Commission on Human Rights wĩra ũmwe wao nĩ kũrora Kenya kana nĩ ĩrarũmĩrĩra mawatho marĩa yandĩkire nĩ kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa international community United Nations. Koguo o mwaka Kenya National Commission on Human Rights nĩ ũndũ wa harĩa Kenya yasainire atĩ nĩ metĩkĩra nĩ twandĩkaga kĩndũ gĩtagwo the report on the state of human rights in Kenya. Yani tukaheana summary atĩ mwaka ũcio wathira rĩ Kenya nĩguo ihoto irũgamĩtio kana ihotometio. Na twaheana report ĩyo Kenya nĩ cokaga ĩkorio haha hathire ũũ nĩkĩ haha hathire nĩ ũndũ wa ngerekano ĩrĩa ngũrutĩte yawe na andũ a itũra. Mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ tũroimire Geneva kũruta wĩra ũcio na nĩ tũraheanire ũhoro ũyũ. Koguo thirikari kana arĩa mekuo no mone ta twĩkaga ũru tuhanaga ta tũracambia na amwe makoiga cia mũciĩ ti como no nginya nĩ ũndũ nĩ Kenya nĩ yasainire kiuga nĩ tũkũrũmĩrĩra maũndũ maya rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka we nĩwe mũrutwo njoroge na we nĩwe ũremakĩra kĩgeranio. Ithuĩ twĩ commissiona kwĩ commissioni wĩra ũmwe tũhetwo nĩ wa kũmaka kĩgeranio kĩa mũrutwo wa Kenya. Kenya nĩ mũrutwo tũtware kũrĩa kwa human rights na nĩ twĩkaga ũguo. Koguo nĩ ngwenda kuga please wewe mũrũrũngani ruta wĩra waku ũtekũrũga ũthiĩ njaya ũrĩa watho ugĩte. Wewe mũborithi please ndagũthaitha mũborithi ruta wĩra waku na wĩhokeku no ririkana waruta wĩra mũru
uhoro ucio ni ukanyitikana ukarugama igoti-ini we wiki na mundu uria wakwirire urute wira ucio muru agakuruga tangirwa we ni we ukarugama igoti-ini we ni we ukohwo we ni we ugekwo uri ogwikwo nawe we mutongoria we haria iguru umenye gutire wairegi utuire na gutire undu utari muico na ni tuonete ungirora history koragwo kindu kiega muno Njoroge ungirora history wone andu aria marutire wira mucafu atongoria gutire ono mwe wakuire atarihite ono mwe no nyende kumenya uria wakuire atarihite na uria wakuire atarihite ciana ciake ni irihaga ni undu uguo niguo kuhana ni undu ithui tuthondeketwo tumbitwo na muhianire wa Ngai na Ngai no nginya koriria kiumbe giake. Thank you muno Professor Marion Mutugi ni commissioner thiini wa commission ya kuhuranira ihoto cia umundu guku bururi-ini tuthite na mbere kugia na ndereti nake hamwe na Gathoni wa Jehia na Grace Maina mutongoria wa arutwo kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Gathoni ngiguikiria mwaro ndirona kuria Nyahururu na kuo ni kuma na nditimurano ya maabitha a borithi na muingi magitengerania ku tauni-ini ya Nyahururu maabitha a borithi makigeria kugiria muingi kururungana toguo rona bica-ini television-ini yaku ni bica cia imwe kwa imwe ciegie uria kuria Nyahururu gukuhanaga na kuria twagutariria matu kuria mundu umwe arikia kurathwo na gukua ni maabitha borithi mirurungano-ini. Turamenyithio ati andu angi 7 o kou matu matwarwo thibitari-ini mari na nguraro itiganite mwena ucio wa matu matwarwo thibitari-ini wa matu level 4 mari na nguraro cia rithathi. Gathoni Kenya be gucokerie mwaro nigetha ututirithie hau hangi. Thank you muno Haron na tugucokereria na Grace Maina na Grace hari na maundu matiganite Professor Marion akorwo akiaririria uhoro wigie uria andu ethi marekua magithie na mbere na gutetera rucio rwa bururi na umwe wa maundu maria aririria ni uhoro wigie andu amwe ethi kuoneka me haria muhari-ini wa mbere guteithiriria gutetera kihoto ningi thutha wa ihinda rigana na tukona either maratwarana na ateti matiganite maratwarana na atongoria matiganite mari thirikari-ini bica ta icio cirahutia atia thabari ya kuruirira kihoto kana gukinyaniria matanya maria murenda? Kuona ati no turarurungana na ugakora ati kuri o wao aria maratutongoria magacoka gukorwo ati mauma muhari-ini wa mbere gukinyaniria mateta maitu kuri thirikari magacoka gutugariuka hihi maringwo ngudianda o toria muruna waku auga mau nima na tukaga the presence of bad leadership is not the absence of good leadership. Gukorwo ati kwina atongoria oru o toria kwina maabitha borithi amwe marahuthira hinya wao oru kuri arurungani tikuga ati othe ni oru tikuga ati atongoria othe ni oru na tikuga ati maabitha othe a borithi ni oru na tukirora aria maratutongoria tugacoka kuona ni kwaga twagite mentorship ni kwaga ningiuga kuringana na wakwa ni kwaga jenzi yagite mentorship kuma kuri atongoria acio me hau kabere na oguo marabehave no oguo atongoria acio me hau iguru mabehavete toria ngukwirite ati kuri atongoria amwe turoraga kana twaroraga tukona he uyu mutongoria tungikamuhe giti fulani ni agakwa ari mutongoria mwega muno agacoka guthie haria agatugariuka na tukarigwo ni uria tuoe kana tiwe Gen Z egirora it is monkey see monkey do na ginya micini no guo kuhana mwana no age guthikiririo rora mwira na agakorwo uria we uhana we uria wikaga uguo niguo mwana akoragwo tiga utindo gitwirwo mwirire wa uria we ureka uguo niguo onaga korwo Gen Z no ikorwo
no iheo mentorship, good mentorship through the deeds ya kana ciiko cia atongoria aitu. Ati uria atongoria aitu mara behave no uria maratongoria bururi uyu witu, uria mara twarithia na mbere uchumi, uria mara articulate issues parliament, uria mareka matura-ini maitu. I'm very sure ogwo nogwo Gen Z kikundi kiria kinene kingikorwo ati nie no nyende gutuika mutongoria ta fulani na no kiorona ringi atongoria ria twakorwo nao ha Gen Z aria makorwo me forefront makinya haria mbere aringwo ngundi ya nda ni uri onge waringirwo ngundi ya nda na akiagikinya na akihorera magakorwo ati ni matuika agutugariuka no tukwenda kuga atiriri tutigutiganiria ni undu wa mbeu iyo njuru iratuthukiria no tuguthie na mbere na uria professor auga haha ndaigwa akiaria ota muciari wakwa gututara ati we uria gutwarire mururungano-ini rutaguo aiko we muigi wa muruti wa wira angikorwo ni wira uthire gutetera haki cia wira hatetera haki cio cia wira angikorwo ni abitha wa ugiteri aiko ni ugiteri ugutwarire igo ugiteri tiga gucogotha aria marurunganire aria mararurungana ko ni kururungana tugakorwo tukirurungana na mubango eke nyongerere haha njuge Grace no ari uhoro wa ma no eke nguteithie ni kumenyekete na aria mathomaga psychology ni monete ati mundu no arererwo mucie muthu ithe ahuraga nyina koguo arereirwo mucie ucio wa haro na niho imaga grupu igiri kwe mwana ke ongerererwo mucie arona ithe akihura nyina ahikania nake ahure mutumia wake no he grupu ingi onaga ithe akihura nyina akehita akoiga nie ndahikania mutumia wakwa ndikamuhutia uguo na kara koguo to nginya murumirire aciari anyu kiundu kiria murona aciari matareka wega no muthome nakio nigetha mutigacokere to nginya murumirire mauru maria murona ni ngumuringiriria mutonye group ino ya kurora maundu maria aciari mangikorwo matareka maundu mega kana atongoria mutikamarumirire nigetha tuthie tuthondekete na mwithondekere history future yanyu no tariu professor reke ngurie kiuria giki ni tuonaga tariu atongoria kana uria ni kana harundu kujuragia tondu roka mukira uyu ngi kuri Grace kuri na atongoria tuonaga ni ta oria mundu araria uru oria mundu ahana ta gun noguo araikara maisha mega tukirora ta muingi agakorwo niwe hihi andu marona angikorwo aragia uguo angikorwo behave uguo na araikara maisha ta mayari ona ni ndikirumirire gacira kau ungikorwo ni uthomaga ibuku ria Ngai mundu gwitwo Gathoni ngukwira wakinya mucie uthome ibuku ria Thaburi 37 ucoke uthome Thaburi 73 37 and 73 mwandiki wa Thaburi atariirie wega akiuga uria arona ekinae niyo maragacira ciana cia uria inoru arora ciake agiconclude akiuga atiriri ona hatire bata wa gwika uria kwagiriire ni undu andu aria mareka ururi acio niyo mareka atia marona mawega ungithie hau muico moigaga nginya riria ndaguuriirio ngiona muico wao mwandiki wa Thaburi akiuga ni ndasarenda Ngai wi mwihokeku ni undu muico wa andu acio aguuririo ndwari wa kwiriririo koguo ri onawe na githungu itagwo atiriri delayed gratification atetiga kwenda na ni wanerwo mukerwo atiriri eke ngunengere ciringi gana rimwe umuthi kana ngakunengere muico wa mweri 1000 ukwenda atia ungikorwo wina kiundu kiu gia guthoma delayed gratification ukuga ni ngwetera muico wa mweri unengere ngiri no aingicore Grace amarika manyu moigaga nengere kiri oranengere ngiki atia nyumberia nakio rucio rutio iyo ni thengio bro professor ndu wa guthie na mbere ona tukiroraga maundu ma bururi uria mahana gutuhe ciugo icio cia mataro no tugicokereria kuri we Grace hihi andu ethe makinyire ha huthire ciugo cia kuga makihinguka maitho tondu tene tuona ona thaici ni ndirona andu nenda-ini makiuga tene ona dioe mawatho tene dioe ni kuri finance bill tene dioe bururi utongoragio atia muingi andu ethe mahingukiire maitho ha na kuhinguka kwao maitho guteithĩtie atia bururi
gwicokio haria gwirire horo wa githomo na githomo ni kia bata muno hari society itu na tugirora Gen Z aingĩ aya nĩ andũ arĩa twĩna madigiri kinyara ma boda-inĩ na sector-inĩ ici tuonaga tarĩ nini nĩ andũ marĩ na maratathi mathire cukuru na magĩthoma ũguo tũtiradeal na andũ matarĩ na ũmenyo wa ũrĩa bũrũri ũtwarithagio tũradeal na andũ maramenya MP agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ MCA agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ti kũhoya ndĩrahoya ĩyo nĩ right ya niĩ ta ndĩ mwananchi gukorwo te ndaumirire ngehe mundu kura ndamuigire hau ari representative wakwa na uria ndamwira o niguo ingienda nigetha hote kwendera ciana ciakwa o niguo ingienda nigetha hote gukinyukithia kirathi kiu kingi kia githomo o niguo ingienda nigetha nyone urigitani mwega oguo niguo agiriirwo guthi ku articulate bunge no twacoka tuona maundu maria marathie kuga hau niho disconnect iri na turauga ati kuri andu tene by the way ono tutioe ati kwa finance bill na ki no tondu riu turi guku twagutuma thio kaugio na nduguthie kuga oguo tukorage ni hitukirie tumawatho tungi ku turatuhinyiriria matukorage ground uhinyiririo ucio tukorage ground turigagwo guku twatumire tukinyire atia haha ri kwenda kuu na gukorwo na time nyingi muno ya guthurima uria turatongorio kuu nikuo gutukinyitie haha ati umuthi ni turamenya kwi finance bill yo yagirirwo gukorwo katiba itu itwirite atia yagite gutwira atia na no we iguru wa katiba na no we rungu rwa katiba na riu riria atongoria na sorry muno tondu niyo madu disappointed muno riria marenda ku behave ta ithuĩ tutaramenya katiba tao mari iguru wa katiba ithuĩ ni ithuĩ twi rungu wa katiba ati riria Gen Z ahitia tariu arurungana akahurwo na mahiga no acoka gucokerio akanyitwo kuma mucie akahurwo akirao ne rigithirie ruthingo kihoto giake gikaga kuoneka tukarigwo ni katiba iriku turaria uhoro wayo na nikio turarehe thina muno tu street-ini tondu we have all the time twina ihinda riothe mitandao ni yo gutiri undu ngikika hitho-ini ta tene ati riu ni tukuga ati maundu mekikire riu ni turamenya nginya ng'ania ni orire gwatuika umuthi ni kworagwo mundu umwe ukona ungi ni arizi kwao fulani wao ndarioneka tukamenya kumbe nika trend karikuo na thirikari ni yagirirwo ni kwihuga muno tondu maya ti na ole tukugite professor ni anongire augire ni wairegi gutire wairegi otoire ngumwitite kimenyi wairegi otoire riria Gen Z ya mobilize yo ndagike mwe Grace reke tumenyithio mohoro maria yumiria Harun Thank you muno Gathoni toguo atariria ni ati uhoro uria mwiroreri uratukinyira wa imwe kwa imwe kwa ihinda riri ni watho wa ruhonge ruria ruramataga umemerekia guku bururi-ini rwitagwo Communication Authority kana CA ruhonge ruu rwathana ati nyumba cia mohoro ciothe guku bururi-ini itige umemerekia wa imwe kwa imwe wa maundu maria marathie na mbere megie mirurungano ya Gen Z kana mirurungano ya kuririkana mirurungano ya Gen Z mwaka muhetuku ruhonge ruu rwa ukinyaniria kana ruria rurugamirire ukinyaniria guku bururi-ini rwitagwo CA ni ruhonge rwi rungu rwa ministry ya ukinyaniria na ICT ruhonge ruu rwitagwo CA ruta ndumiriri ya gwatha nyumba cia mohoro ciothe itige umemerekia wa imwe kwa imwe wa maundu maria marathie na mbere megie mirurungano ya kuririkana mirurungano ya Gen Z ya mwaka muhetuku na ruhonge ruu niruo rurugamirire nyumba cia mohoro cia TV nyumba cia mohoro cia radio nyumba cia mohoro iria ciandikaga na maundu ma ngatheti nyumba cia mohoro ciothe bururi-ini cikoragwo ci rungu rwa ruhonge ruu rwa Communication Authority kana CA na niruo rwarikia gwathana ati nyumba cia mohoro ciothe irugamie
umemerekia wa imwe kwa imwe wa mirurungano iria irathie na mbere ya kuririkana mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z. Gathoni nyambe ngucokerie mwaro kuriwe nigetha tucoke twirwo kana ni tugutiga umemerekia kana ni tuguthie na mbere tondu ni twakimenyithio ni twatia watho cio imwe kwa imwe ni tondu watho naguo umunyaga kahwa riu ni twarugamia umemerekia ucio ti kwenda gwitu mwiroreri uguo ndugatukue na uru ati tutironania maria marathie na mbere tutirakuhe kihoto giaku gia kwiaria ni watho wa ruhonge ruria ruturugamirire rwitagwo Communication Authority CA. Ruhonge ruru ruri rungu rwa ministry ya ukinyaniria na ICT. Ministry yo ni ministry ya thirikari. Ruhonge ruu rwathana ati umemerekia wa maundu maria marathie na mbere Gen Z kana muingi wa bururi ukiririkana mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z ya tariki 25 mwaka muhetuku. Umemerekia ucio urugamio orio na nikio ona ithwe twarikia kurugamia umemerekia ucio wa imwe kwa imwe ni tondu ruhonge ruu niruo rutwathaga niruo ruheanite marua ma umemerekia uguo tutire no ndungi tiga gwika uguo. Professor, thank you muno. Gwenda gutwara katiba-ini article 34 iroiga freedom of the media. Freedom of the media iragweta hau ati ni independence, electronic, print and all types of media is guaranteed. Ekoiga the state shall not exercise control over or interfere with any persons engaged in broadcasting, the production or circulation of any publication, or the dissemination of information by any medium. Hau niho gwenda gugutwara na no guthie na mbere guthoma kungi na hakerwo article 35 at every citizen has the right to access any information. Freedom of information. No gwathika ni igai na gwiciria uhoro ni ukimenyeka kwi aria megutwarithia ni undu ni tukwenda tutaririo heyo article 34 hau dathoma ati gutire hindi thirikari yagirwo ni kuinterfere na media na njira yothe. Ungikorwo kwina undu muraria utari wa maheni ni mahuthire watho kumutwara igoti-ini ni undu wa maundu maria mureka. Ungikorwo hena handu murahitukana na watho kuringana na license iria mwaheirwo herithio yuguo. But article 34 is a right. Thank you muno Professor. Togo mwiroreri urona bica-ini ciaku ni ati